Karibu sana. Thank you. Noranunga ndogo ya guita maithori. Kuma mururungano-ini? Tuma mururungano-ini haria CBD na ndigwiciria thiria thigari cikoragwo cikiuga cioka gu cool down temperatures cia demonstrators makoragwo makimanisha uguo tondu maundu maria ndona onoko ni guikiria andu tia gas ri you can't throw it to their face uikagia hakuhi nayo nigetha ima distract maratuikiria to our faces so it was very niundu itaidenda kuona na niundu muru because how to manage ni he mundu warathola bullet twaba kumutengeria thiftari jumuiya na amwe ni makuire it's a scary situation na witambe ujithi niundu traumatizing tondu riu ningi ona herera riu kwamba kwa horera kidogo tondu riu utakanista ni ciokari no ningi twakigwa ati ni mahoria umemerekia riu and now ni gwakinya situation riu ri yatuka ginya riu goons ni maraingira town na goons matiraingira town magoka mari ike maraba magathi ngari ni cia borithi ni ta maroya orders from the police yeah and it's bad ndona wena mask igiri mask ni njui ni yake no niki we hakite maitho-ini na ni Colgate you have to do ni Colgate ungihaka Colgate area ya black chakure megiragiriria ururu ucio uingire maitho-ini so bagi-ini ri ni tugukuite Colgate na ugakuwa mask igire because one ndogo ni kuingira no we na igiriri at least itarira ingira ri ni ukorwo wona na hari ungiurira yes sawa sawa bye karibu sana Jerry ukuga katiri mbere ya tuikiirie ati borithi mangirekire arurungani a muthenya wa umuthi matabania mururungano wao macoke mathi no riu we andu aya ari matire na mutongoria so thirikari ira engage na nginya kumenya mekugerera barabara iriku mekwambiriria thaa cigana na mekurikia thaa cigana riu thina uria munene jenzi mena guo ri ni hau riu urenda kumatonyia matuika na system ri ni raithi kunyita mundu ucio na kumwika uru na kumuthogothania we nuonie kwina andu meyumiritie finally they shimeku nikio marauga atiri kwa muhano ni tuwe wega muno ni anniversary na ni yaki ni yakurunganira ki niguo thirikari ni yoi moka haria macamania ri reke makorwo mari o uguo marenda gukorwo mari makorwo mari o makorwo mari ure turuganiririe haha borithi ri ni cithie kuria ngirire faini kwa muhano wira wao muno munene ririri ni ku avoid andu mangiuka na ritwa ria arurungani mathi manje gubuja nduka so it is possible na ikejokere ringi ni toni example last year tiga ni infiltration ni roka na uthi na infiltration ndungimenya ni matumire no andu aria youth ya Kenya ni ma demonstrate matie na intention ona matio horo guthi gubuja nyamu ciothe cienda mundu ina ujuzi o kiria marauga ni riri na njoke njuge undu wa weru please korwo mateta mao korwo uria gwati korwo andu aria makuire ni ma compensate wa wera ketwari horo ma ndotike tari riri tari thirikari tari kaundu kareke katari karia gabata marauga makiuga atiriri korwo andu acio ni ma compensate ro korwo andu aria morie ni monekire othe korwo aria mena ngurario ni mararihirwo medical fees ni thirikari korwo undu ucio ni mwike murungano umuthi ungiuma ungiwe na level ya thia kuga ati tuka tu okumaririkana no henda kaururu kariri kuma mwaka mugiri mari hati undu wekeka Jerry ndiramukira mohoro kuma mwena wa Meru na mwandiki wa mohoro ku Gregory aratwira atiriri ati OCPD athire agurira anake soda marura tauni ya Meru na mehakwe kutiriha murungano wao mainuke so uguo niguo mukwendaga borithi mamutreat muthenya wa muthi ona ni turite haria tauni kwi borithi ega kwi maukaginya na migate na iria magatukora tukiria na matiuma na thina ngwira atitiriri tondu ungikokona o haria tugaga hari borithi komire hatiagaga eri who are understanding more chungu manyu ona mwe ni magutwiraga atiriri ithuĩ tiga ni orders cia kwenda kubutwo wira ri tutingiukirire na amwe maratwira matiraire toro mundu ucio ekire shift kuma thaa 9 makiambia gubangwo na shift yake ri thira ndaramyaririe ri thira wakeri thigari ici imwe ri ni cirakinya handu riu cikamwira atiriri akitumepewa extreme orders tariu tondu ithuĩ some of us we are very popular ni rakora muthigari akikwa identify na gwitana ritwa agakwira riu ri you need to either wekere mask kana umenye uria kwihithania na andu tondu inyui andu aria muikaine ta youth uguo urori uyu ati tutire na mutongoria ri aikorwo thigari cio cienyewe ni ciratwira umenye inyui muikine ta atongoria twero tukamuoya
tondu inyu mweherio tauni maundu ni maguthie thi pressure no makariganirwo atiriri gutire muyuthi urabatara mutongoria wa yuthi kumwira ati he mundu warekio thi na tariu haria tukuingiragira haria kuma ngarari at one point nyonire na andu makomete flat ri no marahura tear gas koguo gwiciria korwo matina tu provoke ri maundu matingihani ucoke ko tuguthaka nginya mufira tuma nginya na mifira ya guthaka tuma nginya na kamba cia kuruga ko marekire tutuingire tuthake tuhure mifira tutingikinyire haha tukinyite. Good. Reke twambe tuhanyuke kuria kaunti-ini ya Murang'a tuone uria maundu moima na hau kabere kiambiririe ni kia mururungano kumwe gwa kundu kuria mirurungano ino ya kuririkana mwaka umwe kuma riria andu ethi maumururukire mururungano ucio ugutabanagio. Gatho ngakomukira na njira njega muno makiria na muthenya wa umuthi ari kiririkano kia hindi ria andu ethi guku bururi-ini meyumiririe na njira nene na makienda gukinya nginyagia kuria bunge-ini miena ngurani ya bururi igithiaga na mbere na gutabania kiririkano giki na makiria muno mucii munene wa Nairobi guku kaunti-ini ya Murang'a ndi mwena wa Keno na ta uria muhuri mbica wakwa ngikuonia guku biacara irathie na mbere o ta mutugo biacara nyingi ni hingure o ta mutugo na andu ni maroneka magithie na mbere ona biacara ciao na no nyende kuigua kuma kuri aikari guku Murang'a kuhiriria guku awa unjire hihi uguthiaga mwena uriku kana wathi na kuna hihi guku Murang'a kwina uhoro wa mirurungano na ritana riaku ringikorwo riririku ukurora hari nigukunyitira ngajina mariko maretwa makwa ni njitagwo David Maina na gwitu guku ni mwena wa Keno mwena wa Kimorori sub-location na guku ni ndirona kwina thayu mwega tondu ni ndirona biacara no cirathie o wega guku ndirona handu hathiete na mbere na wogogu tondu goko ri ni tanie ndenda kurora wira na guku mwena wa Kagaa na ndutaga wira wa miako na ndire handu ndirona tukihingika mwena ona uriku koguo maundu guku no mathite ona mbere ona kwagirira. Ritana riaku kuri aria mararurungana na makiria muno andu aya ethi ritana riakwa kuri andu aya mararurungana wa mbere ndo ngumacokeria ngatho tondu ni ndirona mena kauru orona kanini ni guikarite ona wega koguo maundu mao ni mathite ona mbere ona kugitirika. Igwe thirikari hihi ikigeria kungethanira nao thirikari ikigeria kungethanira nao no ndimiendithirie ndikae kugera mwena uriku kana uriku ithii na mbere na kwenderereka na mathie na thayo ona mbere ona kumagitira matikae kuona undu uriku kana uriku. Jitikiria ningi tuigue mugambo wa kanitha kuhiriria haha ni ukwanjia na marito maku na murugamo waku iguru ringi kiririkano kia mirurungano iria yumiritie mwaka muthiru. Hamaritwa makwa njitagwo Reverend Mishaki Kimuri gwitu ni itura ria kundu gwitagwo Kagundu-ini iyo ni sub county ya Kandara na riu ni ngiuga oro wa kiririkano giki kiana kia ya aitu tondu ni ciana citu no njuge hena bata maririkane undu ucio ona ni tubatarite thirikari iria igoka ikawikira tari muthenya wa kiririkano o ta uria twagire na muthenya twitaga saba ni tondu gutire kindu kionekaga wega ni no ndirikana mahinda maria twarwagira multi party celebration ndio kiri oro uguo na njira akahutha ni tondu ni kuri andu makuire ni kuri andu masacrifice miturire yao nigetha tugie na wiyathi uturaria naguo muthenya wa muthi ni tondu korwo ni to muthi ucio muthi uko ni ta hindi iyo ari othe marauga uria gutagiriire mabatarite ko methi no ni turakena ni tondu twaruire democracy na nake acio uguo mararungana ni kihoto kiao marangirwo ni thirikari marangirwo ni thigari kiria tutangitikira ni andu aria mangituika ni meguka kumaingirira mahana ta mararehe thina nigetha mone nafasi ya kuiya. Negatho ndikiririe nawe ndikiwe andu aya ethi makirurungana woni waku wita muciari ni uriku na ungikorwo ona thirikari nayo kimiuria atia ukwanjia na marito na no wega kofia hihi ukoyo iguru ni nditagwo Njogu wa Ndungu na nyire muikari wa guku Keno na uri ingihoya ne mbeũ njĩthĩ itikire maheo kihoto kiao na mathikiririo na njira ya kihoto tondu mundu wothe na kihoto gia kwiyaria na matikae kunyarirwo ni mundu na matikae kuhurwo tondu hindi ya kwambiria mbara niguo ri kwambagiria kugia na maundu moru ingiuga maheo kihoto kiao magitirwo wega na mamenyererwo tondu ni rucio rwito turorete iguru.
nä ngatho na nä mawoni ma amwe a aikari gå kå nä waigua biacara irathiä na mbere o ta må tugo na arä a marokaga wä ra nä marokire na arä a angä marä o wä ra-inä. Ĩndĩ kwa ihinda rä rä ngå cokerie mwaro mwena å cio wa studio. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio muno Wachira. Mbere ya tucokete studio na ageni arĩa twĩna reke twambe tũrore maũndũ ũrĩa mahana kaunti-inĩ ya Nanyuki, mũciĩ-inĩ mũnene wa Nanyuki. Thengio muno ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nanyuki na gũkũ tũrokeire mĩrũrũngano o ta icigo ingĩ cia bũrũri, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ mĩrũrũngano ĩno ya Nanyuki ĩkĩrĩ na thayũ mũingĩ na maabithaa a borithi nĩ magĩkĩoneka makĩrangĩra andũ arĩa makorwo makĩrũrũngana na gũkorwo ngĩnyitanĩra nao makorwo magĩtũra. Hihi rĩ ũmũthĩ ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri nĩ ĩrĩkũ? Karibu sana thĩinĩ wa iNooro TV, ũtwĩre marĩtwa maku na nĩkĩĩ gĩtũmĩte tũkorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio muno Gĩthũi kuma iNooro TV. Marĩtwa makwa nĩ Patrick Wahome, mũikari wa Nanyuki, Laikipia County. Ndĩrenda kuuga ũmũthĩ tumĩrĩte, ũngĩona tumĩrĩte tũrĩ andũ aingĩ mũno, tunini akũrũ na andũ othe nĩ maumĩrĩte nĩ ũndũ wa message ĩmwe ya kuga atĩ Akenya nĩ anogu tondũ nginya president ũrĩa twathurire kana ũtongoria ũrĩa twathurire no mũhaka na ndũkĩte ũguo ona ithuothe tumĩte na marakara tondũ twera president akorage ciana citũ rũciũ kĩroko magokĩra makamoraga. Twamĩra president athikĩrĩrie yuthi handũ maikare thĩ mathikĩrĩrie yuthi marie nao agoka akamoraga. Toka kuga enough is enough. One time is na hihi rĩ nĩkĩ gĩkumĩrĩtie barabara mũthĩ hama ĩtwatĩrwo Benson mũnene kana senator wa Maboy. Ici boys tũcangĩte nacio maũndũ maingĩ mũno tũgakorwo tũrĩ hau ũguo tũrĩ. Ningĩ tũrauga atĩrĩrĩ, at the end of the day ĩno thirikari ti njega, nĩ thirikari ya mĩkora na mĩkora ndĩgĩrwo twarithia na mbere na tũtikari na mĩkora ithuĩ andũ ciana citũ nĩ ciũragĩtwo na rĩu ũguo boys icirani ũguo harĩ hatirĩ mũndũ mũkũrũ ane anake othe na tũrenda gũcenjia tondũ nginya andũ ũramarora ũguo wega rĩ andũ arĩa akũrũ nĩo matuĩka nĩo maratũhinyĩrĩria na mahinda mao makire kaniga gĩtũtũkaga macukuru korwo twake cukuru rĩ makĩrĩma wĩra na ũguo tũcenjia thirikari na twambie na gĩtĩ gĩako gĩa senator gũkũ Laikipia. Okay, asante sana, karibu tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũngĩ ũtwĩre marĩtwa maku na hihi nĩkĩ gĩkũrakarĩtie. Ndĩ mũgeithia ũrore harĩ gũkũnyitĩra hama rĩtwa njĩtagwo Wanjĩrĩ mwa wa Werũ. Ũmũthĩ kĩrĩa gĩtũrakarĩtie mũno nĩ gũkorwo atĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa Gen Z ĩtige kũragwo, andũ no kũragwo maroragwo, o twera thirikari ĩtige kũraga andũ anini, twamera mateta maitũ, twamera corruption nĩyo ĩrĩ igũrũ, gũtirĩ mĩeke ya mawĩra, mathĩna nĩ maingĩ bũrũri ũyũ, o matiratũigua wĩra wao rĩ no gũtũraga. Voice ĩyo twĩnayo ithuĩ no social media, no twĩyarie kũrĩa gwa social media rĩ maragĩtũragĩra kĩ? Tũtingĩiganĩra ithuothe mbunge. O content yũrĩ twĩnake gũkũ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ rĩ wĩra wake handũ hathia tũ represent mbunge rĩ nĩ ũraconga mĩkwanjũ akĩnyita Nairobi handũ ha atũthikĩrĩrie ona mũnene witũ wa bũrũri William Ruto rĩ handũ ha tũthikĩrĩrie rĩ wĩra wake nĩ gũtũtũmĩra guns Nairobi na gũtũtũmĩra nginya guns gũkũ macinani. Twarega ũhoro ũcio. Thengio mũno, thengio gĩtũnyitĩte na wa mũthia twĩra marĩtwa maku na nĩkĩ ũraigua gĩkũrakarĩtie. Marĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Mũrumba Mwangi kuma gũkũ Nanyuki. Niĩ kĩrĩa kĩndangarĩtie mũno nĩ gũkorwo atĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũrauga tũtirenda muorotoro wa kũragwo ithuĩ tũta mbeũ njĩthĩ na thirikari ĩno no gũtũraga. Rĩu we maũndũ make nĩ matatũ no ithuĩ maũndũ maitũ nĩ rĩmwe tu. Tũrenda kuga tu one term, enough is enough. One term. Thengio mũno ũcio nĩ mũgambo wa aikari a Nanyuki magĩnyitĩra ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ya gũkorwo magĩcakaya mũthenya ũrĩa mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa anake a Gen Z makorirwo makĩũragwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mwaka mũthiru. Ngetwo Gĩthũi wa Irimũ ngĩmũcokeria mwaro studio tũthiĩ na mbere na kũmenya icigo cia bũrũri ingĩ ciana atĩa. One term. Thengio Gĩthũi kuma mũciĩ-inĩ wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Tũgĩcoka gũkũ studio na ĩyo nĩ mĩario na mawoni ma aikari a Nanyuki. Tũgĩcoka gũkũ studio kũrĩa Bae na Jerry marĩ. Bae, thirikari mũthĩ nĩ oiga atĩ nĩ kũhinga ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa mĩrũrũngano ĩno. Ikinya rĩrĩ nĩ effective warora ũrĩa tũthiĩte na mbere makĩria rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria na kahinda-inĩ gaka andũ no mahũthĩre njĩra nyingĩ mũno gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ nĩ mamenyekana. Nyambe ndĩmwĩre poleni sana andũ a manyũmba mohoro tondũ rĩu rĩ ndini kĩgĩtũmaga most governments you attack the messenger. Ndauga atĩrĩ waĩrũ gũtirĩ hĩndĩ mũthia mũgeka kĩũndũ mũgacora ũtukũ kwa nyũmba cia mohoro mwĩka ka WhatsApp group rĩ mũgacoma gĩcanjama nĩguo mũkona kĩndũ gĩa kũreport. Tafadhali ũndũ ũrĩa ũrahappen rĩ media only reports what is there.
nyumba cia mohoro cithia atu gukaba kiria kiho. It is so retrogressive na nikio ndireciria agore waugire ati the more things change the more they remain the same. Ore twathi na betu giciaga 21st century ri na katiba njeruri tugekora ire twara hedi ya 1990s hedi ya nyamu cia thigothago. It is it's not going to work. That is keke gwa ono ngiwa no wahoria. First of all, it is very wrong. Nigire ni thakeda mamenya ati mwatida live kuma rucini ni hindi mamenya wa keri andu ni matige guoya aikuru wa wiru ni witikitie ngai ne wa ikuhira wathani o transform Kenya ri uretigira andu aria ngai akuhethanikira ni ciumbe cia ngai. It's very simple. Na hindi ingi utige muno kugweta ngai hari urona pio ngai no muhitanio nake no murano to ngai uria kagari ungimugweta muno ri akweheragirira andu othe makanya wiika njuge atiriri uhoro wa lively na no thaithe muno nyumba citu cia mohoro guoyo ria twendagirio kuma teneri tha ici iri na njuge with a lot of respect ithu twetagwo Kenya twi big brother thini wa East Africa twi hamwe mabũrũri maya mangĩ mothe megũkũ magĩkorwo magĩthoma na ithuĩ no twĩtukorwo tũgĩthoma bad habit kuma he mabũrũri marĩa mangĩ makũhingahinga nyũmba cia mohoro na nĩ wega ngũgwetere of course mwandĩki wanyu nĩ gũconfirm mohoro ũcio mohoro maandamano nĩ mathiĩ na mbere na kwĩna andũ magurario ũru mũno gwĩciria mwandĩki waku no gũconfirm how bad baderwo wakiri wĩtagwo wa maitha ekũu thibitarĩ ya Moro andũ metagwo akadot na manjĩra situation is not good ana mwandĩki witũ wa mohoro Joe ekũu Jerry maandamano maya mwina thimu na nicio muratumira kumemerekia ikinya riria Communications Authority ni murona ta ringithararia na njira o yothe matanya manyu muthenya wa muthi. You know, I think gwiciria thirikari ino anga iciragia turaraga matu-ini tukaroka guku kiroko because Rarimado arahambire ndegeira aroka straight tondu ndege ria mari nayo ni iragarurirwo. Kenyans were willing to pay him his own private means akinye Kenya tumemerekie CNN de kuhorio no iNooro ne kuhorio wakeri andu acio tu marenda kuhoria iNooro muthi kimemerekia ri no mamwitaga muthi mukamemerekie sha no mamwitaga muthi mukamemerekie president na abunge ciake methini wa State House makiria na makinywa no mamwitaga mukamemerekie makiheana mboco no riria Wanjiku maundu make maramemerekio ihorio. First of all kiroko tumana Jeff Kuria iNooro FM na ndamwira riria bururi ugatiga guthoma riria thirikari igatiga guthoma katiba ta ngatheti bururi ni ugathi na mbere because the powers and privileges of media riria nyona mugitumirwo state invite na mugetekerio muingire State House at a certain time na mukaheo gitio kinene muno ndanona mugika joint media ya host president ndanona president ucio agioka hostwo ni Gen Z thini wa Twitter riria aretwitete ni ahera na ni agucenjia. But today he has proved he's a dictator na nikio arahoria umemereke na nigukwirite ni akinyire handu thigari cio cenyewe cia twira please endeni nyumbani na matwira kwanza inywe non people mumenye media ni cirenda kuhorio na undu ucio media cia horio maundu maria tugwika guku ona ithue twina ruo ngoro-ini cio but it is orders tondu reke ngwire riria tugwitikira reforms ciekwo thini wa Ministry of Interior tondu thina ukaga president thiku ici niwe wapointaga IG koguo ri muthigari wothe ahe order sabatiriri mkubwa amesema tondu mkubwa eventually no ende amurute ona kuu mahutini amu appoint to those positions riria bunge igwitikiria tucokie powers cia kunenehia na ku promote thigari ici kuria ciari back in 2014 and maybe we do it in a better way tutume reform twehereria teti maundu ma go promote nene a thigari nigetha mamenye uigirereki ni wao na Wanjiku wa kawaida but until then this man is a dictator ona nyu andu mohoro na andu amemerekia ni ngwenda kumwira mutikamake mwahorerio twina Twitter twina TikTok andu twa matiga live kuria na gutire kindu kiega tariria thi ngima irona dictatorship that is going on in the country. Omire wigirite bae Jerry na mikane no yothe urauga ni muguthia kuria uguo na mukerwo ni maabitha borithi he uria mumakitwo na mohota kugerwo ngero na threats ici ciothe na mikane no yothe niki kiramuhe bado ngoro yo ya guthie barabara-ini. Nie jugaga you people from Royal Media and other media stations money hosted for I think the last 1 year in very many shows cia media na rimwe ta umuthi umu ndanginuka gwake tondu ni moe nginya kuria tuikaraga no gitumi kiria gitumaga ngokira na ngakorwo na ruo ruingi na ngenda kugiginyana na Gen Z ri ta riu wiki ino ri Nyandarua gibeberi haria police station ya
turaca turerirwo he mundu ureiteire thiini wa police station allegedly ni areitire warora cero ria mundu cio ni areitire ri no ta case ria ngi ya haha Nairobi OCS araugire ati ni mundu weringithirie ruthingo-ini. We have not even finished morning kairetu mutumi uria uragirire miscarriage thiini wa Karangatha police station. Maundu maya marahanika thiini wa police station. Nie ndi muiretu munini ni njui ruo rwa mundu wanyu kunyitwo mugacoka mukaiguaga mundu ucio ni akwira cero ni ahurwo ni thigari police brutality. If we don't change it to korode dan Kimathi ni metikirire utongoria wa muthunguri nginya muthi umurungu ndangiathire. And if it needs me and another one to stand up and stand up the trials of this government for us to change things na tuguthi na mbere na kurugama bae andu aya ni mara wa mathikiriria ni maramenya kiria marenda he mundu uramathikiriria butino ria munene twinaguo gucokia kiria yaku directly unfortunately atongoria aria mayuko magithikiriria makimathikiriria matirathikiriria nikio marametire ciana ureta jenzi ciana ni andu over 18 na mena ifadi na kura no na waigwa hende ya mahoyari our children if I've done something no waigwa kinyararo kile hakari andu aniriri akyo ni kwa guthikiririo. That is the whole idea. Haya hano uga ni ukurithi ma advisor ni macoka ndabu ndio tumio hale Juni hanoga ni marega finance bill wa mecokia December na uranira openly ni turamicokiri na turamihitukia mutadu. Number 2 muhunjia ni oka muhunjia uyu uri ni mundu wa Ngai tuni ari na copy akimenya Kenya Gen Z neo is a very big movement akihunjia na akiuga atiri ona wari muno maundu mangi mothe ndwite andu aya ai umere atiriri ni sore na riri ABCD ni gwathire. You don't need na Kenya be clarify ha turi handu marera thirikari atiriri wathi kuga ni sore na wa Dimitri it is liability. No heke ndugitagwo no bara ya riri moral war mora riri wigwe no auga no thio fangi andu acio monekane umete na marihu aria me thibitari ri biru cia marihirwo. You win the moral, you become the bigger person. Matire mathikiririo riu ri muhunjia ikihunjia mutongoria ri gwicia ndaketo brief anegenete muno after that ndu akumwa push akiuga riu oe korwo riu ugithukia mahiki haria harari horu ri urongera beturu urauga if ni ndamuhitirie fiu ukimenyaga wega andu nginya umuthi Alex Masai matire maheo composition 1 year later kiuria ni giki kwa guthikiriria andu aya twinao andu aya anini men a lot of ideas na njoke nguire na mutie gweta ringi na ndikuna ringi andu acio meto you cannot call them children anymore na andu atongoria mena matharau ngurie Tomboya Matifa Meshoke all the mari ma PS mari anene at 28 years 26 years no to do I youthia me oni to mahinyiririe ri nu tukarigo ni kesi na irauga no Matifa ari mwana at 26 years he was a PS ari DO my Meshoke aciothe you know Moi wa Kibaki the late president ari CEO wa KANU he was I think 27 CEO of KANU a major party kema kira gathia kwa thirikari. Those people were ministers at between 25 to 30 years 35 guko no ne otureta ciana tukamahinyiririe na kuria kungi. I can tell you matharau macio nimo maraturia the young generation na gutie kindu kiuru kaba wai kohe mundu solution wa weru muthikiririe abo ohane tora igwo ria rauga na nikio nda yakwira na gucokera uringi reke itwari kihoto kia mbere ya Ngai na niwega rimwe tukahoto waciracira na kihoto muikwendete kihoto waru koro mundu macio turauga mothe ni meke ka idea nona ka attempt ka riri yagwe kugeria kuthikiriria uria maandamano mari last year na gwika tumaundu tunini turia maugite ri at least ri umuthe hangiuma mahoya Uhuru Park hatingi na bitterness karuo kauga kuirwo ri on top of that ri ukauga nya mwithimu ukauga live withimu yani ri automatic macio mothe weka ri no wathi woraga Ojwang yani 1 week dikeria ngwira waweru uria maundu marathie wiki imwe before anniversary Ojwang ni athie oyo uria wekite last year ni abductwo danaririzwo na ni wiki imwe riu ukoni we riu turwania nawe haha turania atiriri eto ni mukikiwa horo wa thirikari ri ni thakame andu makinyotete ni thakame yatigia wiki imwe na no rora Ojwang tutirikitie andu magiuke kwandamana ndu wa Ojwang uraga mwanake thakame yo ni ndamio ni itikite thi ingihura baku you can you imagine look kakirwa tiriri wayo ungenda rukonwe ru tucire cirongo tutakumena mundu twi very calm tutai na ruori ni ungikiuga andu aitu youth mena ururiku niki giko mahititie gwikoria mareka because it is too much. And turauga going forward we must have a conversation. We must have a serious conversation. Uria tuguthi na bene yutururi kuirwo guku ri after macio mangi mothe we na hinya uka discover hindia waho yakura le waweru
wale mwega mundu wa ngai guturia maru immediately wa get into power uka discover ni dia gas ni de borithi owe waho aturagia mari ukiuga mwathani uka memorize nyimbo cia kiroho ciothe right no na ici ri no discover wina power wina force gurie surely ugikuru ni wathani uruko urakenerera wa weru aiku wina wendu muno wakuraga ciana cia ngai ari urathi wagiko ugitumikira Jerry end game ya andu ethi ni iriku murenda atia tuturenda gatiba cup holder uria kagirire tondu tutai turauga uhoro wa magoti matirihagwo ni andu matari muoyo tutingitikira mathi na mbere na guturaga ati nigetha tweterere twambe to have a conversation ya magoti tukwamba kurugama na tuge ni matige kuraga Gen Z ni matige tari undaigwire ruo muno the last time that we had maandamano president akioria nyumba cia mohoro ati kana mwitu ucio kana kau kararathirwo ri kari o muoyo yani Kenya ngima na mohoro ni mamemerekia muno ucio ni arakuire taira o muthi uga atirire I hope she's alive that shows insensitivity in humanity na ni rimwe ni njuragia atirire ni ndi aciari manyendete muno na rimwe he maundu mekaga ngamahurira thimu ngamera haha ri ngwiciria ni hangithirio njuragia atirire president aikarathi na ciana ciake hwaini makiria sapari kana riria macemania ri matikaraga hanini uguo makirana atiriri na by the way dad and mom ni kana my sons and daughters hani traffic turathire extreme tondu reke ngwire haria twerekeire urikoraga muteti araruta wira Kenya no ciana na andu ao no amathamirie bururi ungi tondu wa riri and the worst part is ciana imwe ici cianene ri tuma nao maandamano no tutingema mention because of their privacy na mucera akwira atiriri baba itu ni waziri na ni arongerera magoti ministry yao ni reka na nie nda feel no nginya ndimujoino muthi muthenya wa maandamano koguo ni kuga atia ona ciana ciao ni cio ni mucireka uru no hari ari uriri maciari cio matetikirite guthikagiriria nginya ciana ciao cio nyene tondu ndirakuhenia the scenes that we have seen today and for the last 1 year ti cia mundu wina mundu thiini wake na the worst part of it ni ati bloggers a thirikari mokaga magatwandikira haria mwena wa Facebook ati tutawalima viboko we will deal with you guys na mundu ucio arakwira atiriri kwani mneta tusumbua watu wangapi ungecemania nao guku barabara-ini weekend mugaga onokorwo president agubatarwa deal na Gen Z na no igwire ginya MP wa kuria Malim akiuga onokorwo president agubatarwo adirage na Gen Z 5,000 amanine then he remains in power it's quite okay it is very wrong ati tukinyete handu muoyo wa mundu ni watigire kugia magigi that even not enough riu ri ni oraga generation ino wamiuraga ri you are leaving people traumatized ginya gwakinya handu mundu igwa ni wenda gitiki otetire ni arakurora na njira ya nigetha uthi utuike uri ari angi mahana umuthi uriria thia Nyandarua ngame ndenda gitikia women rep ri undu wa mbere manjiraga uthi uhane tatetecio tatumire bunge koguo ona ithuĩ turaingira into the careers of political seats ni turakora hena ruthingo community iraka gatagati ka ateti na community umuthi uriria mambia kunyona ndi mutetire maranjuria atiriri na riu ri twina uhakiko riku wendu koraga ciana citu twina uhakiko riku ndugatuma ciuragwo na tear gas umuthi Olkalau ni wona the Gen Z maki overpower the police tondu waki mena ruo ngoro-ini ciao mwanake ucio uroragirwo thiini wa cero ni mwanake matindaga nake no anyita riu ri I think government needs to sit down matige gutuika case study na wega wa Ngai nake ri gutuikaga mundu wothe uraganaga na if you live by the sword you will die by the sword by wathikiriria andu ethi mena inyui mwe andu are established thini wa political scene andu aya mena space mena handu mekuiganira thini wa dispensation iria twina yoyote ti nwega muno warukiuri kiurekega reke nyambe gwe statistics gwira atiriri haria turi thaici wikinya 2027 kura cigithi gwikio 75% yaiki akura makome below that 5 years riu niguo ngoni that's the reality we are doing with hinda twiko tugibangira uhoro wa bururi guthi na mbere kumanyira haha na ngoda woria kiuria kiega muno amuria what is the end game na ihenya nguire ni ndirona atiriri maundu mere matatu wa mbere reke na ni nguria njeri network yothe ya andu othe ethi Kenya kuma hao muthukiagia rucio mundu wothe athiwe gibandi
tondu hega thina ndirona wa weru twathikiriria twakihurira thimu kwa turahurira thimu ri ni uraigwo gwi kundu ibande ciroyo immediately gwi kungi cira ikara leke Jerry from the word go karuko tutigakahuthie leke mundu wothe wina thina gibande ni ikarire akauga mbu leke ani rira ici tondu twathi second phase twathi phase yake ya akura itiguo hena andu milioni 7 milioni 3 tucoke tu mahauri ituthi wega tondu this battle has to end somewhere ayro de tutigitura ha tuthia farafara na andu matirathikiririo tu mahauri ifade ya mbere wakeri kura tucoke tuthi haria marauga tuthi twaje gucagura ni riu tutirenda tucoke haria twariri okay riu no makatukiuga atiriri tondu andu no mokite ri rĩngĩ tuthiaga ukaigua wairwo wathi handu kanitha-inĩ matirakwĩra warora maitho macio tondu nĩ wĩkĩte psychology ukaigua andu maroria oi wauga mwathani agocwo ningĩ warigana makaririkana ũrĩa maugithagio mwathani agocwo na rwĩmbo rwa kĩroho aikurukana rwĩmbo rwa kĩroho na Biblia ibungo ici ukaigua ukona maitho mao ukaboco nĩ kũmera atiriri andu aitu mutigakue ngoro tondu ningĩ twakua ngoro ithuothe for every Saul there is a David na nema nĩ kwari Saul uria Ngai ugite atiriri ni murenda muthamaki nyitai mahitania ri akiuga ihi kwina Daudi kwina Danieli kwina Esther kwina Deborah na andu acio angĩ othe koguo ndenda kuga atia prince ndenda kutandĩria tondu andu ni makinya handu ni sense uguo ukaja kuigua andu ni matuika desperate where then is a solution unaona tukirorete ku icon guo gwathie ri mwaka no wathira ri ciana nicio ici ri itiatangĩkĩirwo ri mũbũrũri ũrathi na mbere ri utumira gĩthũri tukaumirira ku kendi ngũrĩra tũgwĩka mari kiugo tuthi point 3 ya gucagũra tongori na hau ni wairo turoka tuge atiriri for example ithuĩ nĩ turauga like andu othe aria ethi please mark my word not for the sake of it like tondu andũ ingĩ nĩ makome excitement ndĩrenda gwĩtwo mũheshimiwa right ndĩrenda gũkona gakari ũkona MC wakwa nyuri ari na boda nona no athi kũrĩa ri na ũrĩa matohenĩrĩrĩ mũndũ ũtĩka MC nĩ ahegwo rũni rwa kũgũra ngari nĩguo makona ala mũndũ ararĩ na nduthi na thaa ici ena ngari nona arathiĩ gĩthirũkaga please andũ aya ndĩramwĩra ũndũ ũmwe mũndũ ũrĩa mwĩte ũrĩa ũraigua wĩna mwĩto wa gũteithia acio nĩ magĩkũrũgama arĩa angĩ thĩinĩ wa structure cia kĩama turamera to mwaka urugame ukawirutire kiama-inĩ nĩ gwakona nomination cia MCA nĩguo nĩ gwakona ite cia county level nĩ gwakona kituru governor ikorwo akwa kiama fulani nĩ gwakona na ite cia CC na CEO na andu icio nĩ rĩrĩ stand up to be counted tia wikara kwa nyumba aikono igwa no ende gwika kaundu thĩinĩ wa bũrũri njerithi urugame women urugina rugame MC na rugame MP na rugame governor na senator you must step out nĩ ũndũ wa ũtongoria to change ũrĩa ũrona mũru koguo niĩ my point nĩ ĩno twĩre andũ aitũ othe erũ there is a space thĩinĩ wa neki ya DCP already we have 7 to 10 7 young people up to 10 young arĩa tũngĩta young andũ below 35 years tukamera atiriri mwenek ni tuna micamo itwa ino ya aspirants across the country ni county o county twakora andu ni magana ta meri aria meyumiritie half of them the young people no they ni marihite kugatiri ni maenda kurugama na kiama kia DCP twenda tumamente twi hamwe tumamente kahora tumere ati tonya haha watonya ari gwikagwo na nona because turauga it is not too late to mwaka tukona andu miaka 45 kana 50 ati nio maratongoria andu ari othe mari independence guku mari miaka 25 26 27 30 na nio majiririe bururi uyu Jerry ni wiguo ria namba cia ciroka andu 75% ya aikia akura andu acio nĩ aingĩ mũno nĩ maiganĩte gũthondeka movement yao kiama kiao no murakinya handu ateru mukambĩrĩrie kũgayũkana we ukaingĩra DCP ama kaure makaingĩra ODM meciria manyu maratigithũkanĩra kũ o rĩrĩ tu mwanyitana mwena namba njiganu cia kwagagia mbae haha. First of all, gatiba ka Kenya maundu-ini ma ORPP maundu ma ni ORPP kana ire yakuga office registration of political parties yes ndĩngĩtĩkĩria andũ a age bracket imwe mahingũre kiama umuthi ta Gen Z ingĩenda gũtuĩka party leader I am 24 years nĩ ngũbocwo thiĩ njethe mbae above 35 njethe mũthuri ũngĩ mũkũrakũrũ jethe andu a disability jethe a youth jethe atumia tutingĩkorwo na kiama kia youth peke yake because it is called discrimination kiama nĩ kĩkoragwo kĩhetwo threshold ya requirements iria mauga no gũkorwo nacio mũtarĩ mũretĩkĩrio nginya gũkorwo mũgĩthi beyond having even the official part of having the party itself ukerwo atiriri he maundu maria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkĩte requirements the discrimination part of it nĩyo ĩtũmaga tutingĩkorwo tũrĩ a youth turahingũra kiama gitu wakeri kuhingũra kiama is a very expensive affair tondũ ni ũmũthĩ niĩ ndikoragwo ndĩ wĩra na ndĩ mũthomu no rĩrĩ
kuhingura kiama kio wiki mundu anahingura kiama angikwira mbeca iria mahuthagira warikia kuhingura kiama watho wa ORPP ugite atia you have to have a certain number of offices opened across the country. I think it's 19 or 20. It's 24. 24 in 24 counties. Ohingure office yo ni urihire ibrando na ikorwo na andu a wira ti ohingure tu office yetu monie ni weno. As a young person, it is also a very expensive affair. Wagatatu, the time frame that we have from here and 2027. Agikorwo thaici maundu ma maandamano ma Gen Z thirikari ni ra infiltrate ri ni ratuma tukafeel atiriri. Yes, I really want to be in a party that I can be able to say that we are young people, but it is against the law. Na nie ndingituika mundu wa kugaga atiriri maundu maria marandeithia ri self interest ciakwa ri ona magarara watho ri ni sawa tondu again I will be a double standard kind of a person. Gwere atiriri fortunately or unfortunately bururi wa Kenya twakinya ni ithwano ri we have not moved from the tribal cocoons. Umuthi ingirugama na kiama kia ODM Nyandarua ri kwaya gukorwo ndingikinyia kura ona 1,000 tondu andu mabiraga atiriri ciama ri ni cimoldaga muteti to a certain extent na nikio wonaga rimwe ni kwi mundu ukodifuipwo tariu nturonire Oruomba atunyo certificate ya nomination turona Anita Thumbe wa Nyeri agicamuno ni UDA disciplinary action koguo ciama ni cimataga muno thiini wa siasa cia macinani. Nairobi no ciage kumata because Nairobi is quite cosmopolitan. No thiini wa Nyandarua tariu Nyandarua kiama kuu marauga no DCP na nikio ni ndeta mo youth ndiraugire atiriri ekenjethe kiama no kiama kiria gwetha ndathiri ni ngwenda kuria space ya youth iha na riria turathondekire kiama tondu riria rigathi aratwetaga kuria Nyeri ta youth aikarathi na ithui hari ari ni turamwiraga maundu maria muratwirira ma 2027 ni mega no tutari turakinya 2027 maundu ma gutuhe NEC members matirahitaji 2027 and I am proud to say ni atuheire NEC members a youth chairperson witu ni mo youth ungethi kiama kia ciama iria ingi cikoretwo ho ngirora andu aria mama representaga bunge taru kiama kia ODM youth nominated wao ni wa miaka 70 no kiama gitu ni aretikiria atiriri it's a 33 year old who will represent us kwa ngaigwa atiriri data mo youth haha ri digo strain financially digo strain in terms of time frame I am just going to ensure space yakwa thiini wa kiama kiu data mo youth ri ni raigwika umuthi ingiko ndi na concerns ta Jerry wa Kahigana demo youth ri ndibataraga kwetherera andu ta 50 nigetha nginyire munene as long as I know the structure of the party niguhota guthijaria na SG niguhota guthijaria na youth league mahote gututeithia maundu maitu matwaro haria mbere good yeah dai kwa imwe tu he kaundu gwendaga turu ni wega gwatariria wega tuga atiriri we hau we mo youth whatever years na nuraigwo no ende kurugama giti kwa muhano hena ndukunida besha in the beginning thie kanitha hoya wira ugani uthi wari na muhunjia mure ningoka kugitha ndahoya giti just go umera ugithie na mbere ugu leadership yaku yaje kuonekana you will attract she's 24 years niguo na gutikundu atakoragwo ni mundu wonekanite ena national profile niguo 24 years na no nyende ari angi mathome na nikio tuguhorwa mentorship thira wikia maine wa weruri na witikirike kiama-ini ri ni ukona andu marakumenta uingire through structures ukorwo na andu marakunyita guoko otoria angi manyitwo guoko thiini wa ciama-ini na taru ngurie hena andu tukotwo na wena ni umwe bururi wa Kenya makoto makagweithio twenda kiama kia youth niguo twathi na tuthia twacamania nao tugetwo hamwe nao ngamira atirika hati na thina youth yithi mugibange maundu manyui mucoke muke tundu na ithuiri ni turamwenda tuke to harmonize issues nona issues ze muragwa atiriri ithu tuteigwa ta muratuthikireria mo kana issues 1 2 3 4 ningeruga mari ndathire gikorwo ohire ndathi na ikururi ni njuragia ni anake ndathire ngemera atiriri riu ni ndikwenda kurio ringi kira ngekira na kida twika senator inywe jirai uria murenda gwikirwo I will adopt it for half-heartedly igana kwa igana adopt uria inywe murenda riu theiciri ndina maundu 10 twarekanire nao ngamoria haha murenda ngau atia maundu macio ni ngama adopt gongerera makwa na ngamera haha tungika atiri tungongerera haha maundu macio mothe ndama adoptire wholeheartedly ni muri uthiaga na monga ugatiriri makauga na kuri bai ni atuthikiri hau ni horu turi horo bai Jerry ni ari issue very interesting yes kabesha yes I mean na niguo turoria atiriri andu aya mena position thini wa dispensation iria turi nayo yote ti look Jerry agathi Nyandarua kungethanira na andu mena besha kiama ri ni gikenda mitihango yayo kinyanirio
uria tuwi kia magithia kwi mundu uria wina murigo andu aya ethi mena ithenya thiini wa gweta wega muno he kaundu wa gweta kiama ithiaga kuri na andu mena mirigo ciama cia tene tu in a new dispensation haria turarwa riri mwito wa mundu na ndenda ku insist don't go to politics kajira andu aria othe maendaite tafadhali ndugathi siasa-ini ni undu wa kuigwo nwenda gwitwo mweshimiwa nwenda gukorwo na ngari nene na kigi othe thie tundu wina kaundu karaku drive kaundu kau ni kwage gupersist atongoria kiama ne megukona tunyitanire wega kwa muhano ri twathi ginya nomination na kigi othe na mundu macio mangi mothe eri thaici go hena example njega muno ya Jerry in 24 years tekinyete fa ukiuga atiriri he kamuthizo ka nyina araria twi hamwe no ni undu wa kirie na kio thikiriria no mundu ukihana mbeca no we kiria tariri kiria ena kiori uteti wa kwaria na kuonekana na githongaga aria andu makamuthikiria makona uyu ni ari uteti na utongoria thiini wake kiama gikamuoya ikauga uyu ni ahana gukorwo mutongoria hau hangiri kiama twina mechanism mundu wothe uroneka ena uteti na utongoria tutwarwa maundu mere twari horo wa one capacity turekera tutarenda mawiro yitu mwaka uyu rathi 27 ngeya tuteithia tutirenda kuma tugege tuthi magege right hau ndu macio ni morauga magege ni andu amena mwaoka na mabesha maingi hamwe tugege tuko twaoka guteithio no gatina capacity okay gatina capacity tuthi magege andu magoka tu makawithio horo wa besha turauga atirira ici turenda mundu wina capacity atiriri Jerry twaguthi mari mundu manyandarwa ni umoi no tuconoke ithu twikorera TV ta mutongoria wa atumia wa Nyandarua takiama twi hamwe capacity tutukana thikuria atiriri mwaheire mundu tigiti utoe nginya kunyitanithia maundu kufarania maundu capacity ndio githomo ndio capacity there's a difference twi hamwe secondary loyalty kuri andu akwa Nyandarua loyalty kuri andu akwa ana ikuru namba igiri loyalty kuri kiama ni undu wa agenda ya kiama twi hamwe agenda ya kiama yakwa gitindika national government ri utana twika uthi urathi kuruira bururi na East Africa ruira andu aria magucagura uruire kiama agenda itu ya kiama na agenda ya gitaifa tuthiete ugu na mbere those are the two qualities that's gwatiriri hatiri age limited even if you are 18 years 20 years thaici na ikohe mundu we fata uhoro ucio wa weru thaici twina we hau tondu kanywireire niwe uyu kerita mutongoria witu Rigathi wa Gachagua ni undu uria ronire tondu aikorwo andu aria meho maumite kirima ni manda standire ugu ndirauga ni mangiamenyire ndinacagurwo tu kurora gwakwa no ndacagurwo kuruira bara ya ruriri no bara ya ruriri hindi yokire ri agine mamutigire magithi mwena uri ungi niki turauga atiriri ni twenda mundu ona akiaria migendere yake akirota akiaria agikati ari ni aroneka ni mundu ungigurwo ni ari bei ya milioni 2 milioni 5 turauga this time round turenda njamba cikuruga na ruriri ni undu wa njiku witu Jerry andu atatu aria ni ngoretwo ngiona mirurungano-ini Gen Z na ni mararuira itu niwe kadai kuria Karatina itagwo Lawrence Gachuru na Benson Munene kuria kaunti-ini ya Laikipia no mwathikiriria bae ni muramwe bae well ti bae pasi wathikiriria ruthiomi ruria rumo kuri andu ta bae ni muraiguithika ati gwakinya ni kuringithanio inyue na andu aria mena mbeca inyue ni mukaheo gitio na kihoto kiria kimwagiriire nigetha muhuranire ituro ici na andu aria mena mbeca nyabe ngwire atiriri bae nyabe ngwire atiriri wa weru oguo rauga niguo ukoragwo turokire space ni turakora atiriri utari na mbia siasa-ini ri ni hararituha tondu Nyandarua marenda kunyonaga ground guikoroka maguta Nyandarua na guthiruka is a very hectic thing tondu Nyandarua ni county nene wa gatatu ri he kindu gitagwo boardroom politics ni njukite ku understand ni kuri siasa cia guthi kuhoya kura na ni kuri siasa cia boardroom kwi Kenya tuthondekete Kenya has made it very difficult the system of the electoral system ya itonga na andu aria mokiugaga Kenya ri ni magarakoretwo mathondekete a certain structure ya ku ensure boardroom politics andu anini masiahota guci access no riu ri dikwenda kutwika ati nie ndita mbeu njithi ni ndirenda kwagira andu aria matukirite miaka githio no uma na kihoto we have to challenge the status quo u challenge status quo ni kuga atiriri ati umuthi uyu nie ndita Jerry wa Kahigari ni nguingira structure-ini ya maundu ma kiama giakwa na munene witu Rigathi wa Gachagua afatara opinion cia youth ri ni ngumunengera urehana itagwikira filter na etikire na ajigue na ni njokagia ngatho ngauga atiriri
haria nginyite gi siasa ri kuri andu hihi maroraga siasa iria njikaga ta muyuthi makona we mundu urenda gukinya haria o matikile 15 years to get to. Sometimes tucemanagia na andu arika kana status ya bae magatwira atiriri sasa wewe na miaka yako 24. Mimi nikiwa na miaka 24 mimi nilikuwa tu shule na kula chakula na naenda kwa hostel. Akarigwa atiriri. Kurathi atia mwiretu wa miaka 24 ni akuikara thi na rigathi wa Gachagua wa Munyoro na yuthi angi mubange uhoro wa kiama kia DCP mubange uhoro wa maundu ma yuthi a Kenya eno kurathi atia ati umuthi njeri ni ugwitwo ni national media stations uthi ukaheane uge wa mbeũ njithi na maundu ma ithuĩ tu mona twina miaka 40 and above. Some of those old politicians ni mageragia gutukatil ati ona ithuĩ no nginya tugerere process hiyo yao nigetha matu accept. No na ithuĩ tondu turi andu athomu ri tumeraga atiriri we will challenge the status quo tondu ni njitikitie atiriri kwi muteti wa biria siasa na miaka 50 na nginya kimuteithia agituika governor kana agituika senator kana women rep he muyuthi wa biria siasa ena miaka 20 na umuthi une senator kana ni women rep. Metho is a very good example wa kore gwitu Nyandarua. Gacheri ga Kirinyaga is a very good example arahiro gite na miaka 27 first attempt na araigira thini wa bunge thina wa mbeca wiho na twita yuthi tutire na mbia to tariu ni rimwe ni thia mashinani ukeigwa kwina harambe competitor waku akaruta 10,000 ni ona 1,000 nguruta ngimenyaga mundu uria ngwihokete andumire fia ya gucoka angia gutuma kana age kunjoera thimu no ndarire kunguthiete harambe no ni njiraga andu Nyandarua undu umwe na ngira andu ari akire maundu umwe umuthi uyu thimu ino yaku ingikunengera 10,000 unengere gutige na biari ni nawe gutire mundu wina thire wa mundu ungi. We have done but trade ndakunengera bia wanengera thimu koguo riria Wanjiku wa kawaida aretekira kuneo bia ni muteti 200 akamunengera kura in the very respectful morality conduct and levels of morality dori na the moral etagwatia the moral keeper the moral authority ya kuria muteti ucio kiuria athiongerere magoti tondu tariu ni tu approachagwo ni Shyrocks ni tu approachagwo ni mafegi ni tu approachagwo ni andu aya maheanaga maroni privately akwenda igwe ni waruga magitekia women rep Nyandarua mbeca irio ngienda ri ni no ngunengere ici fata unengere security ya gikina gike andu ingi ni moyaga maroni agathi mashinani agachafua jeshi akagurira atumia retho ageka maundu maria mangi mothe akagura ngari nene ageka maundu maria mangi mothe mundu ucio akiingira bunge ri aigira tariu gitekia women rep maybe in terms of money na igwa mundu aikura ati for you to vie for a women rep in like Nyandarua nirafatara kindu at least 60 million bare minimum na kwe ginya mahuthagira even 100 million depending na urenda kwedia atia mundu ucio 60 million icio waigira nacio negative thini wa bunge ri kwareho milioni 2 cia kuhetũkia finance bill ri wina maroni wacuririe mugunda wanyu wacuririe maundu mangi so you have no choice but to take the money nake Wanjiku akariganirwo atiriri negative ici 60 million ri ti investment wekire woirio kimunengera tondu mairanaga ati maugaga matwiraga atiriri nie ni wira ndirakuhe tutikorana nawe kuma haha nduriheaga mushara waku urirehaga mushara wi wike koguo nengera ciakwa turika that is the language in mashinani no Wanjiku ucio ri finance bill yokari ni ararira magoti ni maritu mwecimu uria ndakumwira uhoro uria uri wama no mwana kihoto haha when we sit in hotels atetesho bogaga atiriri ni andu acio maranjadiga ikia finance bill turaheo milioni 2 milioni 5 maroni maria ndoire ngi manengera mbia ri ngari hatia koguo nikio ndrera andu a Nyandarua na andu aria ongi othe magukorwo makihoyo kura ni andu a mbeũ njithi ndaguthaitha nengera mundu kura ni undu wa capacity yake na mundu kahota kuria kiuria tari umuthi ni ndirikaine ria wealth generation age ati umuthi uyu ri njetereire kukagia mucii ngie ciana nyingi koguo ni ukinjira wita Wanjiku CBC ndiraruta wira ri ni ndiranyita uria uranjira tondu niki ndina mwana wakwa nake wi stage iriko iyo no ukira mundu wa miaka 50 uhoro wa CBC ri ciana ciao cithomaga international system ciana ciao ingi cithomaga mabũrũri manaja na ti ũru no uria ndirauga atiriri give somebody wina capacity ya ku understand haria kiratugiga kuhinyira na akahota ku understand maundu maria ngika to tariu andũ ingi manjuraga atiriri
ungikaheo budget ya ngafu ri ugekate ngamira fine wira wa women rep ri ni representation ni registration na oversight Wanjiko wa kawaida ni ekireire muno budget ino heanagwo which is very important no ni ariganirwo kuheaga mundu ungihota legislation policies cingithondekwo maundu ma budget na maya mangi mothe ona ndurabatara gubuatirira wa muteti ucio tondu there are laws that have been made umuthi uyu ri gicunje kia 10 kia mwathani ni 10% Kasongo na aria angi marenda kumikinya 18% umana kihoto ni atiriri within the next 2 years 10-20 years if we don't cap it kwere tukarihaga percentage ya even 30%. Tari umuthi ukugura tukari tunini ri kwina goro muno no kugura ngari nene ta Prado ri ndiona ni mahetwo very good figures no anyita umuthi beti ni ri licenses cia magoti maria marari hari ni macoketio thi niki tondu andu aria mekaga maundu macio ri me thiini wa thirikari ni mahota gutwara maundu mao no abunge handu ha matware maundu ma Wanjiko wa kawaida ri o they are very okay muthi na mbere tuthi na mbere kuhinyiririo tondu twarikanirie haria raini ni twabangwa andu 10 tukinengerwo ngiri bae na njira nene thino na ringi ndukoragwo uri ateti ukoragwo uri ithuĩ ya Kenya aikoro milioni icio 60 cia kuhuranira gituro kia women rep Nyandarua nicio icio Njeri arabatara ri icunjĩ kinene kia mbeca ici ithĩtithia harĩ kuringa andũ ngundi anda so how do we tugutigirira ati ni twarehe ugaruruku wa meciria nigetha tugithie haria kurora nu tugathura tutigekirira mbeca tukarora maundu macio Njeri aratwira uhoti wa mundu wa kuruta wira thina ungi ukoragwo uri o hau ndathikire Njeri akiaria ona tirai ya mbere kegurira guthiaga ni atongoria ciama tondu mathia magabangira handu boardroom mekarite andu igana ona makuga riu ithuĩ ri weri wewe ya tigiti wa governor wewe wa senator o women rep right matakorora capacity kana anything ni ndu other considerations na nikio ndenda gukwira from the word go riu ri raia igoka ugakiona karavani ya ngari igana yumite iguru kwi mutongoria wa kiama right makio uyu niwe no raheo ki women rep ito ri ngurie nomination ri itikia maikaga itikia makireka nomination icio ciothe koguo ri aikuru anene iguru haria mena preferred candidate ni mwathira and that is why na uthikiria na twina hawa weru ndirakwo aiko hikiru kirathumbura mutongoria wa DCP ni kuona uria kiama kia DCP kio kinyititwo mbaru na ni aramenya mutego uria munene ukoragwo ho na uhoro wa nomination aratinda akiuga akauga ni ogo ndirauga skiza ground ndirenda oma mundu wothe wina mwito wotongoria ni athi ground athie kuria and then tondu if the leader aikuru wa weru mutongoria ni amuite ati ni tugathie turore capacity uguo auga turore wigiriki wa mundu cio wi ground ni kaba hari agakorwo ndai no hoti wothe turu mundu aiko no hoti wa maundu mothe eri aikio njeki kaingi ungi na andu amoka makauga ndane yana milioni 100 na kiyothe capacity ndari capacity ni mu biashara aramenya ati guneana mbeca haha njoke bunge imbotage cukari twi hamwe akona makambuni 50 we no mundu ria wanengera ugu tu mukamunengera gitero ugu tu ni undu auga ena mwito waweru ni ngoretwo ku ni ngoretwo thirikari cia county gakorwo thirikari nene gakorwo gathurwo nona maundu macio mothe ni njui mundu ucio athia akauga ndirenda gwika uria Wanjiko andumire arirokaga rucine gwika mawatho na gutindikiria andu ake that is the difference ugikarora muno but I want to say this today tondu wa mutongoria tondu wari gathi kumenya ugu araugire ni ndenda andu othe marugame na ageka usikiza ground akenera nomination and you are going to see different tondu araugire atiri tungikora twekirwo ri aria mekirwo aria uria twekirwo UDA ri uria twekirwo Jubilee tuthio kuona kina solution bae ingikorwo no hoti wa kugura ground iyo murathi guthikiriria reke ngwire uria guthia na mbere ground kugura ground ri ground ongota kumigura what do you mean reke ngura gwathi reke ngura gwathi andu aingira moka mathia makagura iguru ground ni unique okay ground ithiaga atiriri tha ici ri Nyandarua ri igutiri hi andu igana na makirugamite ungithikiria Wanjiko ne kumenya mundu ria wina ugiririku uigwa makirana kuru makiama ni kimenyaga niguo meranaga kiama ko ni kimenyaga ma unwe kingihe tigiti uigwa makiugwo makinywa cai kuru ni kiama ni kiwi mundu ungota gututeithia ukaigwa uguo kaingi muno mundu ungota guteithia gukuma na ikuru ino ungota guteithia ni ngania kuru mama raia ni itikire no igwa raia ni auga uria ngienda kiama na kiuri yagi ukagithikiriria ground ugu irauga
hari hanini hatigarite eto ndwarire tukiaria mari ni gwakona riri na mechanism cia riri gutikina team ya governor na masenta na kiyothe sure mugikomwe na bata na guteithia mundu muone mundu ucio ni arehota no hihi ukona ena unyihu wa besha tondu gaida iko hindu ciothe hamwe gai no akuime gaida ona ngikuima mwiri munene ri na kuima mabilioni ri ende gwitigiria hakiri na kwaria bas ndogikona indo ciothe kiama giuko gikirora wigiririku na njoke njuge wairu tu ne habata muno please ndenda kuwo tuduru niguo patiria rauga mundu wothe ukurugama na DCP atindike ginya hari gukinyia gutie mundu ukorera tondu thina uri wa weru ni wathi wahotwo na kura 500 in fact yetike MC no wahota no atindika pio woke na kindu ngiri intanyanya uri wahota ri aucira na kura 500 andu acio makorera that is where we have come from thaici turauga atiriri tuikathe tugi atiriri andu aitu anio mahituka no hena ngeingi matano nite ciake cia guthurwo hena ingiti andu mangisabu kundu kungi tuyane nigu tuteithia andu amwe tumenyage atiriri no ingire in politics guthurwo but you can also be in government niguo tuteithanie ithuothe but I can tell you agenda ya DCP at the center of that agenda is a young people could discover at 75% ni mako magikia kura waweru ni twitikia atirio nawe ati sure we can come together nitwe hamwe gya tohire kanya thai tutire UDA tutire Jubilee tuke twake kiama fresh uria wothe twaneko ururi tugarurire twike wega we have an opportunity waweru Jerry ukwira atia mundu uria kahinda-ini gaka wina wagagu wa guthura andu ethi na meciria matiriri aria mathuritwo makiria gitaru-ini gia gatagati marikiriirie na gutua matua matakenetie muingi matua maria matutwarite haria turi kahinda-ini gaka tondu aingi kwaria ma aria me gitaru-ini gia gatagati ni andu ethi nyabe njuge atiriri it does not need rocket science guthikiriria Gen Z umenyekana ni Gen Z wina wendi wa andu ake tariu ni gwitu haria kiandegeri ona nyine ukite ni karaga na thi andu ngamera riu ri thirikari no mwaturehetwo ni ndiacagurire thirikari no ndari wa Azimio no na Azimio ti njega turu nake baba no thaici arakiuga konio Adani deal ndangietekirire ikioja ni ndirera aciari itu atiriri twacemania nao kuria macinani ni ndiramera umuthi uyu mwana ucio thomithitie agatwika ndagitari agatwika mwarimu agatwika engineer na maundu maria mangi mwana ucio ri riria watwara application kana wita mwana watwara application handu ofisi ri mamu anyu aigue uretio cia kuhongana nigetha wandikwo wira ri ngoro yake ni uturaga akoria atiriri mwathani ndathomithagia na ruo ruru ruothe njoke ningi to ndi na mbeca mwana wakwa ndangioyo andikwo na ni qualified oho ngamera atiriri uguo nonio nani mwiritu wa miaka 24 thomete bachelors of public administration and governance uguo ni kuga nie githomo giakwa ni gia kurutira muingi wira maundu-ini ma governance goria muciari ucio wi haria macinani atiriri umuthi Njeri ni arikia university nioka ni akwira atiriri hegite kia women rep wambe wa muria kana ni muhiku matwiraga ati no nginya ukorwo wi muhiku magatwira ningi no nginya ukorwo uhana muheshimiu marenda gukuona na ngari ici nene ni marenda gukuona ugiuka na ugatiga wa mabanga uria menda gubangwo ta ikundi cia tumia ni marenda makwire ituhe ngiri kana rimwe cia table banking tugurire tu ng'ombe cia gukama na maundu maria mangi mothe ngoria muciari ucio atiriri tondu we wina ndagitari kana nathi wi gwaku nyumba wagite wira tondu ni waremirwo ni kuhongana ni waremirwo ni guthie na connections ciaku umwethere wira kana nake ethereri gitumi kiria gigutuma witie Njeri bia nigetha witikie no arute wira ri ke utangitikia o uguo wina mwana wi nyumba wina maratathi ma ndagitari uretikia ti urucio angiheo gabuti na cindano aingire thibitari ni aguthondeka andu ke utangituthira mweke ucio urore the goodwill that I have gusavu muingi urore Njeri riria tu hari iNooro kana TV ri Citizen na kuria kungiri aragiriria andu ake atia tariu tukoetwo na issues nyingi muno cia injustices for a very long time ni ukoraga andu aria me bungeri magishae away from raise issue icio tondu thirikari ni kuna tarahura thirikari yo ari no ithu aria twenja turahoya iti kana mundu muyuthiri ni turugamaga tukauga atiriri these an injustice tariu umuthi Kate Waino your colleague iNooro aduta maandamano no anyita ajira atiriri Njeri okay we are no longer doing live stream ni turafatara guest na tutigubangite nitugukorwo tugifatara guest ndamwe ni sawa ndoya nduthi CBD
ndoka nigetha njaririe andu akwa Nyandarua andu a Murang'a na andu akure kutoru nie njetikitie ndi muiretu wa Kirima na ndi muiretu reka siasa cia national level kai muciari ucio atangithikiriria tu athathaure atakurora mbeca atakurora njigana atia atakurora miaka tondu mana kihoto ona ngikaga kwandika muciari ucio wira andu arika riakwa aria me muci na madigrii ni ngahota kumanengera networks ni makaugaga atiriri ni njui njeri na ni mareka policies thini wa bunge ayuthia itu mone mawira ni tuwe njeri witu tondu nake no arika riri ni ara understand thina wa ukorwo wina degree kwi mundu wina degree wina masters wina PhD athomaga akiragwo atiriri kouma na masters ri wira ni tungia kwandika agacoka cukuru akendia ng'ombe kwogwe kuharambi agathoma masters oriri arikia ke atiriri na by the way korwo uma na PhD ni tungia kuya wira ni undu wa balancing that equation tutige double standards that community twitikire ati ona yuthia maretha ite cia siasa mena the capacity na icoka cia gwika ai contrahota kurugamia finance bill umuthi uyu andu acio mena mbeca icio aingi ao matinda muci makirorera TV-ini no TV iyo ri kuma na njeri wa kahiga CBD akirua na injustices cia cireko bururi-ini uyu no gwakinya ni gucagura na ring mukarora mugia atiriri aca kaitu akani kanini eke kambe gathie ge kurie gacoke goke siasa-ini wakeri in terms of maundu ma ciama tondu ni njui in the next 1.5 years ndoko to the nominations no nyende njurie mundu wothe tu ugakorwo agikara boardroom handu kuga ati ni ambi aikikare miaka ingi 5 eketwambe tunengerengania ni njiraga andu wetha gite miaka mingi nduri wakiona ti quality ya kuga you are the most deserving I know of first time members of parliament marutete wira mwega muno ni njui andu anini ta Babu Owino marutete wira mwega muno ni njui andu ta Senator Medhu it's their first time ni ndi maramenya bunge andu manyuagira cai mwena uriku gwikagwo ati oni araruta wira na ni njui andu maturite bunge miaka 15 miaka 20 matari undu ungi mangikuria mekite so ni tukwenda aciari matwamukire ithwe ta mbeu njithi agicontrol ugama tukamuruirira mucukacukirio magotiri korwo ni umuthi undi mubunge rucio ni Thursday rucio session ya rucio kugia korwo gutire undu ungi ungiathi na mbere speaker atari arahe kanya ga kwira bururi uyu ati turaca gibeberi no nginya tuheo justice gutire undu ungiathi na mbere itanamba kuria bunge mwana ucio warathwo olkalau kana nyahururu ri kihoto yake gikuoneka atia no kwaya gukorwo he muciari ukuignore unini waku na ignore maundu maria mangi mothe akuhe kura then you find andu angi yang maheo kura ri ni mathiaga maka validate uria community yugaga ati mundu munini to nginya rute wira na nikio turenda mundu wothe mbeu njithi ukaheo kanya kana ni nomination kana ni elective kana ni board appointment kana ni parastatal ugigathi haria ruta wira uria wagire because we have nominated senators and MPs maruga magamaka tari urimwe nominated senator Karen Nyamu oririo horo wa finance bill de urio na ni mujitaga haha to discuss horo wa finance bill yogira ona kono ni dorio ri I would have given a better way to explain it but that is it bere athite he bae no waririo horo uhingicaga andu aingi muno anini magetha giturwa na bae ni gwenda kumenya DCP mura address ati undu kindu gitagwo cultural ties ugo wiga unduire ugathi ukerwo we nduri muhiku we nduri ciana we na in fact ni ndina murata wakwa thoti Mugikuyu no akienda kurugama giturwo erirwo ndari na mutumia na he igongona atekirwo kuringana na unduire wao na no nginya angekirwo igongona riu niguo riu ni akarugama 2027 ni mura address atia you know cultural ties icio ati Njeri we nduri na muthuri uguo wambe uhike niguo uke tuguthure uguo gaboco gwika matua maku na ihenya nigetha wikinya 2027 ni ukorwo uingiranite na mutaratara wa unduire wadirikania kuria gwitu he mundu wakomborete mutumia amurihaga hwaini makiinuka akiriha timu tondu riri andi mamwirie no nginya akona mutumia riu abocagwo ni gwetha mundu wina kana auge ni mutumia wake hwaini akiriha timu iria morwa nayo matereba na keke akamuriha na that is a lie because wabocwo kuhenia community nigetha maku accommodate ni ndi Mugikuyu ndi Munjiru bari ya Gituro
na nĩ nyendete Ũgĩkũyũ tondũ niĩ baba witũ nĩ mũthuri wa kĩama nĩ mũtonyi thĩinĩ wa Nyandarua etagwo Kahiga na njĩraga andũ ndingĩhota kuonoria thakame yakwa ya Ũgĩkũyũ njuge atĩ ũmũthĩ ndĩrenda gwĩka maũndũ in the world of athũngũ ũrĩa mekaga no nani nĩ ndaugire atĩ na ngĩtua matua rĩrĩa ngũtũra njĩkaga siasa rĩ nĩ ndĩrũgamaga na ũma na kĩhoto onokorwo mũingĩ ndũkũigua tarĩguo kwagĩrĩire rĩ nĩ ndĩrũgamaga na ũma wakwa na nĩ ngĩra Ngai andeithie mũno ndikanatuĩke wa kwĩhenagia ngĩgeria gũ-fit into society ũmũthĩ ũyũ ingĩenda gũkombora mũthuri wa kũndũraga Nyandarua nĩgetha gĩkiuge nĩwe mũthuri wakwa makĩhe kura rĩ ndingĩaga no rĩu rĩ nĩ ndehenia na nĩ ndahenia Wanjikũ ũcio wa kawaida ningĩ nĩ wega mũndũ gũkoragwo na family but family setup does not need to be a marriage institution niĩ ndĩna aciari akwa ndĩna my brothers and sisters koguo ko nĩ ũhoro wa kũramata family setup rĩ ona ũrĩa nderetwo upbringing rĩ nĩ enough gũkorwo ngĩona the values of a family ningĩ rĩ you don't need agĩkorwo nĩ tũthomaga gũtuĩkaga to nginya ũthome na rĩaku no ũthome na rĩ ona values rĩ ta rĩu rĩ no ũkorwo ina marriage setup nĩ mauga ũhike no you're in a toxic relationship values iria ciĩ thĩinĩ wa family setup iyo yaku na nĩ toxic rĩ ũgũcitwarĩra mũingĩ no ũrekire ũguo nĩgetha ũgerie gũ-fit na nĩkĩo ndĩrera aciari aitũ kũrĩa macinani thĩinĩ wa Nyandarua na thĩinĩ wa Kĩrĩma mũtikareke airĩtu anyu kana anake anyu mage iturwa cia ũtongoria on the basis of kĩhiko on the basis mũndũ nĩ arĩ mwana on the basis mũndũ agĩrire mwana mũciĩ on the basis of you feel culturally they are not acceptable tondũ ũma na kĩhoto gũtirĩ handũ bunge yugĩte ũhoro wa culture yugĩte legislation yugĩte representation yugĩte oversight no ho tũtingĩteanĩria ũndũire witũ tondũ ũma na kĩhoto rĩ that is how we are but we need to polish it up to accommodate society ũrĩa ihana tondũ mĩaka ya tene iNooro TV mũkĩambia rĩ gũtiakoragwo na live ya Instagram gũtiarĩ live ya TikTok no rĩrĩa yokire rĩ nĩ mwa-adjustire budget yanyu mũkĩ-adjust andũ a wĩra ku accommodate the digital team no anyita koguo nĩ ngwenda society onokorwo nĩ maũndũ ma culture rĩ ma-adjust na ma-polish na ma-expand their mentality ku accommodate ithuĩ Gen Z bye very important nĩ kaũndũ tũhũthagĩrĩria no hakinya harĩa gĩthurano-inĩ rĩ I mean tarora mũmbunge wa Thika Town what she went through rĩrĩa mang'ethanagĩra na Kabogo na irumi iria arumirwo nĩ tondũ wa stigma ĩrĩa yũkaga na kĩrũgamo kĩa mũndũ I mean rora nginya governor wa Embu stigma ĩrĩa akĩrwo we ona ndũhikĩte gũkũ gwitũ so andũ aya ethĩ makĩingĩra gwetha iturwa ici inyuĩ mwĩta kĩama kĩa DCP mũrabanga atĩ gũkamagitĩra kumana na cultural biases iria ciũkaga ũteti-inĩ tondũ cihũthagĩrĩrio no cikoragwo cirĩ cia bata mũno nĩ wega mũno no kiuga tũrĩ ta DCP I want to assure you today maũndũ nĩ mokaga magathondeka mũndũ na makamachua maũndũ wega mũno ndenda gũkũaciua mĩcemanio tũthiĩte ya DCP ya NEC mũtongoria witũ rĩgathĩ athikagĩria aheaga everybody a chance tukarĩrĩria maũndũ macio no ũritũ mũno ũndũ wothe andũ mehaga andũ makĩrĩte kĩndũ atũ 28 nginya 30 na akuma bũrũri wothe akaigua ũrĩa mũrauga so nĩ ndĩreciria na nĩ ndĩretĩkia this time round ũkona maũndũ tofauti mũno wa mbere wauga atĩrĩrĩ ũrire kĩũria ũtanokegwa wamba ũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩatũma ayuthi aingĩ aitũ arĩa macagũrio mauti Kenya rĩ nĩ maharĩta mambetire andũ no ngũrie nĩkĩo njugire the consideration ya nomination tũgĩthiĩ na mbere ti kana wĩ mũkũrũ kana yuthi kana ki njugire ki capacity uhoti tondu uhoti na royalty uhoti ni kuga atiriri wina capacity ya guteithia andu aku itu nikyo maguthurire matikaugia atiriri we wokire gutuhe mundu no ndatuteithia ndari na capacity ya gututeithia wakeri loyalty bara ingiuma ri no uruge na andu anyui kana guthi na mwena uri ungi haya rora example nima wina andu thaici ungigweta igano na aria wina mejeini wa weru but of the same kind twina methu mundu wa less than 30 years twina karogwa alango less than 30 years twina gaceri no karugo na gaceri less than 30 years in short kwina yuthi bara hindi re umirire ni marateithia andu on ground na hindi bara umirire ni marafiti maundu meri
capacity ati andu ni maraigwa mena cama nao ni maramateithia kwao no mena royalty ya ruriri riu ndenda unyite atiriri ni to barasa ria ugire atiri ayuthingi marondeka koguo ni kumanisha atiriri to kuga ati youth is the only key hena kaundu dauga na ndenda capacity gaka tundu kaka niko twari horo wa kiama thiini wa kiama wa keri no ri horo wa cultural ties na wari wega muno hena andu matamikire it magikiro yodo icio ciothe makiremwo ni gwika atia ni guthi na mbere ithe matirutete mburi kana something kana maundu mangine maingi. On the other hand woria kiuria kiega muno mugavana wa Ebuni arurire bara finally she succeeded kuga atia tiga kurira Alice no succeed Alice succeeded hena andu ingi muno succeeded hena andu ingi muno owi jowi ginya na ikuru anake piu airetu no tha ici membunge either national kana MCA ni kuga atia maundu macio mothe ri nire hira gwatiri nirio cia mugendi no ngeje kurwira bara we mucuki oi no amendagire kurugama no ndwariri nderora hari ngina ndi muiretu na iretu ni mekurio athuri o meho kana magire ciana muciniki ugo we na mwito wa weru thie ukire rucine tondu ngikorwo kwanyu gutie ndu ngikorutwo kwa muceri waku kana kwa muthuriwe kana kwa mutumia waku ati ukirugame ajiriria in a very simple way onekana hau maundu macio mothe ukuhurana na ni ukuona ukona atiri haya aria mari hori nuthi ya hori ni maguire aria matumbukire nundu wa maundu macio no nuthi yao ni mekire ati ni mahitukire culture ithiaga ikiimprove go finally ukuona aria mari na mathina macio it will not be a debate tuthio twithia tukauga atiriri inyo mwarorari no ngemuteithia no he kaundu kamwe gabata muno wa weru karwa kathita riri he kaundu karwa kire advantageous no na wa weru ugukora twikire neta kiundu gia ciama kianjia tene etikitane ni kuga atiriri within the second or third year ya thirikari etukone mbere andu mangiatindika uria andu mehithanagira ginya haria mbere hagoka meri 3 ya muico nomination makaheanwo this time round wa weru tu hau hakuriti bahatira tu ina no horo wa kiama na horo wa changing things riri wa Mount Kenya ni riri hena kahinda karaia guthuthuria andu acio eri ugo ndauga capacity ya murisho kana enayo na baigire kana ena royalty ya kiama nitukota guthimana maundu meri urona andu makiuga atiriri wewe unataishi twera andu meyandikithia na menda kurugama na DCP we no tene ketombe turorere kana hicia mengi cigo kai to balance ukaja gwikira nganja kirwita royalty aikora hati haya aria membunge tha ici senators na MP na MC aria sitiniri twe hamwe ni turamera ni madungi kirugai ukiandikithia na discipline ndo wa sheria no he kaundu turenda wike commitment tuni commitment yaku atiriri we loyo wikiama to loyalty is very important andu maruga ni kwa loyalty ru twakiuga atiriri wa wewe kaundu very simple twina time enough ya kurwa ni amarenda itina ikuru kuma MCA kuma MCA guthi all the way ginya governor na twina time ya kuona kana mundu mugima ndacenjagia no ngihe mundu time kaundu kare ni ukuona ka mundu ni consistent na migambo yake na migendere na uria othe arauga there is nothing ya kumenya atire bae urenda giti ya senate miaka 10 ukuretwo ku miaka 20 ni ofisi ko wana koro niki waneka guteithia andu kwanyu niku kwanyu ne na hekaru kamwe turauga na ikuru tondu hatu yetu wana ikuru tuonie kwanyu na muno ri your mother korwo guku handu roneka ni handu ancestral tiare mokire wira kana ko hekaru womire ugikinya andu maenda kumenya niku tungi gukora nona twaguthura hari ni kugathie turu heka undu gaka andu magoka magebanga magakinya na ikuru uguo andu akuma iguru aria akorandi magoka magazama oro rimwe tu matiu ya ndoku matiu andu egania matiu andu oru nio matiu wamuiria mamenyere miaka ni yathira makero thenga na niko tuko na thina ucio ikuru turenda tha ici mundu ukamenya mundu uri niko ungirutwo miaka 20 ukoretwo ko niki ukoretwo ugika ugathoma mundu andu morie ciuria tene niguo mamenye bai no ri ungi no wikinya hari hari kiama ni gako ikimenya no gakanegera tigiti laia ni we no ikahe nomination ukachero yo ukadeka muya ndwika o magician uthogothanio o witchcraft meria muico tandatu kaka kiama ni gathondeko na ihenya andu ni maguthuka kore maguthuka ciama ni ciabangwo nomination ne cianeano wamuire mumenya mundu no ni biblia roya wamuire mumenya no ni mwaje mukaje kuyurania atiriri waruge kwa makiyurania atiriri mundu ucio twacagwo ni agututeithia na hindo ni meri igano ni mwathira thakame ni arekania ucio ndauma we mukumira miakeo miakena tundu thakame ungigwa ndu mwacagura mundu murani nego tuteithia kuko ni kumanisha mutirekite ground jeki wega mutiramenyete kana kumuteithia mbere ucio mundu de kumuteithia na ni mwarikania ucio ni mubiashara please let us take time tumenye na manama ndoitu ni undu umwe gwiko kaundu uru uria twaingiririo bathi tukirotwo nyai na kwika uru ithwe ne tha ici twina chance ya gucenja mundu mothe he kaundu ndero na hende ka muturi kabata he mundu ndagita gifija julia atiri riu uria othe kurathi uria bururi uhana tha ici umuthiri
Trust na one term we kan half term. Hena anake kuria guothe ngithikiriria maja kwa ihire wi no ri na tuthi half time. Na wairo njikiria ndio kau ni kaundu ga bata muno. Wairo turauga atiriri. Na ni no njigue tondu haria ngoretwo horo wa utongoria na wathani na horo wa thayu na ki. Ni no njigue ndu umwe. Turauga atiriri ithui. Ngai angituteithia ri. Ruo ni ruingi tutirarega. Tung'ang'ane uria Ngai gututeithia. Ugikenda kuingata mundu atagacoka muingata na njuguma. Muingata na kihoto. Ndukamugete na njuguma. Tumuingatwo na njuguma ya cokaga. No kihoto ndacokaga. Ni turauga atiriri taithio tatongoria twi hatha ici. Leke ya ndoi tuifange. Tuifange ugo turebanga. Leke atongoria itu mathiururuke. Leke meke orata bururi-ini. Ugo turarikirie Meru. Weekend twembu. Twaje Githii na Narok Bomet. Tuthi Western. Twike orata. Twekura. Tweterete ndise. Nigu tugeka undu mugima thiini wa katiba. Niki? Mugika revolution. Now I'm talking as a political scientist waweru. Mugeri weka revolution efero gatagati. Ndirakwira kugathi tore gwathire 82. Ni ndio uria wathire tundu 82 to hindo no guthoma na thoma primary. Moi atekira advantage yaku. Agihura gikuyu kuhura wega piu. Na nginya na 82 ne managire go convince the other parts of the country. Andu a mataranyenda ne jaruo na gikuyu deithiai. Agi succeed giti 92 akihota 97. Ni ndu wa aria ngine maegerie guoya. Aya nio maenda kunduta. Ungithikiria kandu gaka to must go. Karia kaugi ni genzi ajiri gakio ni thirikari. Gagicokero maita meri matatu from a political science perspective. Kaundu kagicokero maita meri matatu wamba go connect wire niki gikiracokerwo muno. You never know aweru. Twimenyerere riri. Tutigeke kaundu mundu agie na sympathy. Atiri mundu akumweheria giti-ini na reke ngwire hena andu maretiga githurano gia 27 ya Kenya mbengwire umuthi kwina andu maretiga githurano thirikari-ini ino muno makiria hangiumira kanya kagweria gutisha na ni next year ti mwaka uyu na mungia gugeka no kahandu twimenyerere muno reke tuko twi very careful tutigatoro njira imanite na katiba mundu agathi na kamukwa akagucia uge emuti akiona na umenye mundu arimo ni gwetetera athia sympathy. It is there in political siasa ini mundu waonaga atiri niki ingika ndenyitie na ti mwaka uyu egucie nako na no kahandu. So let's be careful. Let us stick to riri kihoto tha icio tugwikari waweru witu ri andu a makuone twari tha ici twanire tha ici na mawakiri maitu matagoitwo ni kibe Mungai na ngi tukona wa alempa na ngi tugati tutigukira inimo tugutumira kihoto gitu geceria andu cio mariho aria methitari marihiro biru ciao aria ma disappear hekirite kwa habeas corpus tuthigo tine tuge ma producer at least tugerie uria tuweka kiwatho ni ndi kwenda kwa propagate nja wa watho to ndakwira he mundu guteka advantage ethe sympathy amoni ndi amwira gikuyuri kenda kuruta. Let us stick to the straight path na no nyende genzi itu how turikanire wega leke tutindikane ha mwaka tutigete na nuthui Ngai atuteithie tuko twi muoyo na thayu na biashara cithi na mbere haitigaretie kanya makau kanini muno andu ni ahinyire ku muno no at least mundu agokagera akona kwina thayu agathi haria arathi rucini twetereire haria 2027 Jerry ukuria huria biashara aria maroiga atiriri maundu maya ma mirurungano ri ni mahutire biashara citu na njira tariu tora umuthi Nairobi gutire wira wa arutwo rita ria keri rita ria keri mweri uyu ona ringi ria gatatu no rore tension kiria gikoretwo kuo ri bado biashara ndikoretwo njega makauga surely andu ethini magire ru gwetha njira ingi ciaga gutigira ati ndi maiguo handu ha guthie mirurungano-ini mungeriria ati ahuria biashara aria mena meciria ta mau. Nyambe njuge atiriri which one is better turugamia operations ndiko ithatu finance bill ta last year igwe tondu last year ni twagiriririe matikongererwo magoti na magitugurira makofi muno riu which one is better to the liberation ndiko igire tugie freedom for the next decades and decades kana tuthi na mbere na oppression this year next year 2027 mukirihaga magoti maiguru wa mbere nyambe ngwire ni ndera atakwa makoragwo makiendia nginya thimu tauni biashara iria cikoragwo cikihingurwo nginya ona Sunday na maranjira sales cia mwaka uyu he kaundu starathi kuria gukoragwo tondu andu matie na mbeca mihuko amwe marakwira andu no kuria maroria bei no wa kugura ni haragia thina muno tariu kuria gwitu thiini wa Nyandarua tondu ona mundu wa nduthi ni mundu wa biashara tariu nyonaga umuthi uyu ingitua kuinuka mairu inya gwitu nyinoke gukiuraga nie na mukui wa bodaboda tutwamba kurikanira aria turatiga nduthi yake kiroko tukumania nake kia ndege twambate tutu haria aratigire nduthi tondu ndangiambata farafara tondu ni thuku koguo ri biashara yake twamirugamia muthenya umwe nigetha tutindike tuonekana ni aguthondekerwo farafara iyo ingithondekwo ri
the cost of his business for the next decades or for the next 5-10 years or for the next 2 years farafara itarambia gwetia recapeting ne ya shoka thi umuthi uyu ri atumia thoko aria mendagia thini wa thoko kina ngofu soko mjinga na kuria kungiri magoti maria kanjo marametia ri magoti maria thirikari irongerera maundu ma agriculture ri wega ni tururungane thiku igire mahinge maundu maya macuke kana tugai kururungana mahinyererio nginya 2027 so rimwe ri you look at the bigger picture. The picture of today is very important. Todu CBD higgetwo ri we have lost money in billions. No anyita. No manaki hoto ni riri. Until we use all means possible. Todu thirikari no gutie ruga ngengigwa. Ungikora tukinyete haha ta youth ri. We have tried conversation ni remete. We ni ntugeithagia abunge. Twanageithia nginya president we mwenyewe. Tukandika message thimu-ini ciao. No riu ri matiraigwa message matiraigwa conversations moka empowerment program ri matiroka kunengera Wanjiko wa kawaida mutumia wa thoko kamero amwire mathina make aroya agakwira maundu maria agagwikira. So an empowerment program ends up being thirikari gukwirira thirikari gukuria mungienda twike atia na the same thirikari ne yekire empowerment programs there mathirokaga na UDA magika campaign magisign memorandum magisign charter korwo thirikari tu ya documents iria masainithirie andu a Kenya hindi ya 2022 hindi ya maandamano korwo thirikari tondu riu baba ethiini wa thirikari ri korwo moya charter iria masainithirie andu a Azimio na andu a UDA maikare thi na karamu marore maundu maria Kenya mendaga ri we will not have a problem. Tari ugiuka Nyandarua with a deputy president rita ria mbere ria keri ria gatatu within a month ri na maita maya matatu ugiuka ri maundu maria watwirire ugiuka muthenya wa mbere ri ria gatatu no muro watwenda gutwirira. You are coming to tell us umenye cost ya Kindiki guka thiini wa Nyandarua korwo gwire iguru muno ngari na ti ngari imokaga nayo ma CS maria gukua ecimu aria guka nao security ria yamba guikio thiini wa county yo a week prior ni undu wa safety yake. What are the cost of atetia guka gwika empowerment programs ri in the name of ni marenda guteithia biacara icio citikahingwo ri na mbeca icio ukarigwa atiri tondu they are not budgeted. Thirikari ndikoragwo na budget ya guka gwika maruta macio unless they budget for it. When you are telling me at deputy president ni arahota go spend 100 million mweri-ini umwe mushara wake ti 100 million miaka ĩrĩa yothe athukumĩte ri ndigwĩciria ni atigitie petty cash ya 100 million ya gukorwo akinengera Kenya. Koguo Wanjiko arariganirwo atiriri twakuhingira biacara thikũ igĩrĩ twandamane na ni sorry na ni ngwenda gukwira wita mundu wa biacara ti kwenda gwitu ni tondu rucio ri ni ndirenda ngaremwo kuiga biacara tawe uhotete kuiga ni undu wa magoti kuongerereka tondu magoti matithiaga thi Kenya ni kuongerereka mongererekaga. The moment thirikari rauga tume 16% tuigire 18% ri gikinya miaka ya kuunaga biacara ya spare parts Kirinyaga road ri ngakorwo ngiriha magoti mahana atia handu hajeterere undu ucio hanike ri ndirugamie biacara umuthi nigetha thirikari ino iho ingikaingia tari president uri ukaigira next time agikaigwa Gen Z mauga Wednesday ni Wednesday ni ari menyaga those people mean business. Ira Kimani wa Icung'wa maratunyururagia magitwiraga ati guti undu guthi na mbere andu maigire tauni ona Mwaura the spokesperson areraga andu people should be business as usual guti undu kurugama umuthi uyu uri niyo marokire gwikira barbed wire Kenya ngima korwo thiini wa CBD korwo budget iyo menayo ya tear gas budget iyo ya gwikira barbed wire budget iyo ya guita thigari niyo mahuthagira gwika maundu maria magire thiini wa katibari tutingire haha. Borithi acio maraita barabarari korwo borithi acio maraita guka kurwa na Gen Z niyo maitete kuria Meru kana kuria Rumuruti kuria kwina bandits ri bururi ungire sefa korwo budget icio mahuthagira guka guturia nicio mahuthagira gwika development. Can you imagine financial year 2025-2026 turaririria ati in this era budget ya development tutire turamikinyia 1 trillion no recurrent ni wege othe recurrent ya gwika ati umuthi uyu mafati ma State House
macenjanagio na nguo iria president arenda gwikiraga season kau acenjie mabati acenjie kabro acenjie ite na nikio Gen Z makugaga atiriri ndungitura gori no vetaga State House ucoke ogirie Gen Z guka house warming tondu wariri urakimeshenjia niki marangi every time hau tukuiganania atia hathara iria bururi urathie na mirurungano eno na gukinyaniria mito ya iria Gen Z menayo nwega muno. That's a very good balance. Wa mbere nyambe nguire ni agwita horo wa economic empowerment icireku wa ruto iguku miaka mingi kidogo na reke nguire undu urogi nducokagirwo urogi no murogi angithie eke burugu tuguo kaundu he kaundu uciki uguo ndungico uthie ahie eke uria gwikaga ndungicokera riu ri maundu ma ni ndona maundu wa magikwo ri ati atumia ikundi cibango ri no uguo twekirwo hindi iri ingi na raia thaici ya uhigire tene ikururagira 18 kamenya gacira no gaka nona karo ni kaba faire ga kanitha nona kaba faire wega muno makimenyire onu gwathire reke tuituhe kanitha tweke mithako mifire gathakwo goro kipaga agathi hari akerwo mikishua goro ne aigira nduka embarrass munene tondu tu ni twekirwo. You cannot repeat the same thing. That is in passing. Woria tiriri niki tugwika to balance the cost of the mirarungano Gen Z machivu kiria marenda na economy thina mbere wa mbere nie muthenya toyo wo muthi no nyende wandikwo handu no twatire cabinet tukandikwo nigo ndukanariganire uko ni muthenya uria gwathire ire yari first liberation ya independence yoka second liberation ino ya katiba ikoro ni third liberation kuria Kenya ri thaici in the world gudigwicia he handu hangi Gen Z movement ikoeto eputite fururi ina kiria a situation area thaici Gen Z makoto magika Kenya. It's a very big day. Actually it should be commemorated every year. Muthenya to muthi no riri ngurie kiuria mirurungano kigweta mirurungano ri no kosaga mirurungano wikike wa mbere Ojwang ni oragwo ekitwari horo ama andu matigikaria nyumba Ojwang orakitu tondu thakame ya mundu ucio andu matigutira ati aumite kunaku a young people is a young people akoni mumijikenda kana muno distant no makadu marurungane wa mbere gugiuka marurungano hindi na Boniface Kariuki who caused it again ni thirikari nio kuringana uria kurathire ni wekire atia maundu mathi na mbere ma Ojwang niguo murungano ucio no wa cause thirikari ndakuria kire kingi kurwo maundu maria mekikire mothe ni macotirwo ri ni thirikari kwetwo na mwaka mugimari ndui ni hitu eciragia ni uthuthuru irarikagia gwika umuthiri murungano ucio no ngo ni wikirwo ri ungimakirwo ri tumwaka kimadaraka niguo gacere mune Uhuru Park andu moke maine ikwa muhano. That's what I'm thinking. Egikurio undu Uhuru Park haria gukona ga program kega andu maihure ku the whole day no ni maraigwa ati hatire karuo kangi maratungio no maratungio karuo nikyo kumenda maandamano mara urona nginya borithi cigithiruka. In short kiuria kia mbere the buck stops with the president. Maundu maya mothe marathie murango-ini wa mutongoria wa bururi niwe CEO niwe wagirwo kwa kimikishwa atiriri ngurindizio ate mirurungano ino na kumikishwa uria andu marauga ri tutiweka maundu maragravate aria mathi makamikishwa ati arurungani ni maraumira kiharo-ini koguo nducio no wa mbere wa keri koguo ndungeburi muraia ni kumira murungano-ini gutiri hindu moka makaga umuthiri ni kohana tari Thursday ni kohorete muno tutige tweka maandamano ni tuthita untu geke utigutha kiu andu maandamana hena gitumi na gitumi kiria kingigiriria ni thirikari wa keri woria tiriri uria to balance hau koguo ni sore muno mundu wothe uruzite indo ciake ni ndeigure ruo muno reke ngure ndarora last time wairu mundu ucio atariria kiuga atiriri ni iri nyuma nduka yakwa niguo ndona atiriri andu amena thimbo ri marenda guka kuya laptop ciakwa waweru ndona uguo ri imagine ndari ndera thigari ukaimo ndeithie andu amatikae kunjia laptop oma thigari cigioka taitarenda gutindikiria tari kimosmos to makire hamwe na gwatire kudinai hau wairu tiga twetugicokera ni twino wabangie turi mari hamwe ndirakwira finally jeshi ici cia thibu mokire mama etoro borithi matira maigata mokire makia laptop mundu ucio mwenye nduka akihitha ithano borithi yoka cigigira macoka ukakuruga hinda monekire mahurwo mbica mugati cia exhibit na utire mundu munyitire andu arungu ni mathire andu athibu he mundu no mwathibu anyitirwo ndanyitirwo pay maji moto ucio mari ndena insurance ucio ndekunuka gicagi tika twi hamwe andu maruzire biashara. People depend on that 500 shillings to survive. Kogo ni nguga atiriri poleni sana andu aitu. These are the consequences of a failed government.
kire thirikari ire itaramushugurikira mukiruci mbeca ucio niguo thina na mumiririo hanini tondu mundu ungioragwo to muthe sorry ni kuga ni nguvici ni ukurikia wega uria uguthie andu mauge ni maenda guka kudimandi thakame ya mundu wao ndungimagiriria it is a big problem like ngure internationally umuthe tha ici kwina andu marenda guka Kenya kuigithia tourist matego megukanja na makanje kabisa ko angi megutwara kuria mbere some will cancel ritwa ria Kenya no rirathuka internationally twi hamwe tondu kwina andu mangiendire guka kwina andu marauga ati icon mororaga young people ndikurehe conference Kenya kwina andu tha ici marora mauga niki kazi na mbere Kenya nigwenda guka ita tourist guthi Tanzania kana ndenda kurehe bia ciakwa ndikurehe we are losing na ikegwire we are not in a good place actually ikegwira wairu dukana kira undu to guthi na mbere wina a lot of ramifications the whole world kwina andu tu maraigwa Kenya ri is not right for what I want is a loss is so sad and I want to appeal to the president Kenya juge uma na juge atiriri andu mena ruo ruingi muno andu matikenete guikara mucii is billions of shillings and mwire president ndaguthaitha you are the one who went around pio no amenya uria thirikari ringi ya gwikire na ruo ruingi muno kundu wathia nginya nyumba wathi mombatha ngucikeherio ukeherio GSU ukaheo AP maundu macio no wathiriire urenda gwika akenya uguo niki because people are suffering nginya riu thimu ihuragwo tha kenda kuga nyamu switch off why can't you just be good tondu ngai niwe wakuheire wathani-ini ri uratesa Kenya niki that's a question I'm asking people are bitter and angry akio twi hakumera andu itu please damuthaitha don't give up mutiga kwigoro tumugi kuongoro pure desperation is sticking it becomes very bad na nikionaga waweru andu marathi kuga nginya ni marambuka moshari ni gutuika despair makona atiri ndathomire niguo data mikite miaka 10 sita cia kuigirisha muci toni twi muci ithuothe desperation ya sticking nikiona andu makiuga atiriri ni ndambuka ndari hangiri imwe ya moshari whatever happens ni akinyete mwisho please I want to urge us twina bururi wa gutura ma otu hati hongai ndatukinyete bururi there is a better way governance can be done in this country waweru he no ndu mwathanire mwega ungioka thiini wa bururi wa Kenya ni no hoya andu itu tafadhali ndamuthaitha andu othe marathikiriria kanya gaka umuthi ngai yahire njuke njarie please I urge you the pain is too much he maruo maingi ithui agitugereire personally ni gukorwo twececetwo na thirikari ino so much waweru tuthigaria maundu mothe muthenya wa mbere no tuumire nja ni kuona tutigwikara haria tunyonyage tugithomaga twikunikiirie no turanywa no turaria kauki tukiuga atiriri tunithi twamurire tuthi thirikari riri reke tumbe tukaranagiria twikane rugari tukimwira atiriri andu tumutiga kwe ngoro ona ndi ha ni ndikane ndauma ndathire ngiona mweshimwa ngira riga nduri wika I know you you have been my boss hena wira mugio mututite na ni ko tungigufuata you are not alone ngiuga atiriri nguthi na ikuru kwira andu aitu atia reke thindi mere horo wama yuthi ni kiaharagana reke twambe kiondo fresh na tuko twikindu kimu I want to promise you before God ngai uria woire waharurire Saulu ni abatirie Daudi akiabatiria Danieli akiabatiria mundu wetwo Joseph na Esther na Deborah there is hope kindly tuhorere hope ni gukwagira wega umuthi tuthi na mbere na mathina maya twinamo ithuĩ tũgũthi gũtetera haki cia andũ arĩa maũndũ marĩa mothe andũ othe magurarĩtio na mena mathĩna no kĩndũ gĩa bata nĩ thayũ wa ngoro na the hope that tomorrow can be better reke tugange ake turorera ngai egũtũteithia economy nĩ rĩũru mathĩna nĩ maingĩ maũndũ maingĩ marĩa mothe turona o mũthenya headlines na maũndũ mothe andũ makarakara mũno no nguga atĩrĩrĩ ngĩcokia kĩrĩa ngũrĩtio no tũgurie ngai to ngai no waragĩria thamakiri no turie tu ngai onake tumuhoye kiugo kimu tutirenda mbara tutirenda brand shade wa weruri ngai aririe president akinye handu ni atiriri ni ndageria no ni kwarema athie tu handu angika wega muno auge tu andu itu ndona atiriri ogo mutiranyendari na ni ndare muri ni kumikura murendari it is possible it's an option why not akora ndu gimara hoya nginyo muthi ithui tukona kikosi kigima kihoya gutukuna muthenya kia DCP gitugutini Pastor Dorcas andu gima hoye tuwe ngai aririe president tukione kia magoro rimwe henda ndu muga Africa people don't resign okay ugetiriri tundu riu no metu ya August twina nginya December na January nginya December ringi andu president ahutio ngoro augetira andu itu nie gwetwo ngiuga ngai no wandumire no ria ndirona ri mutiranyenda athie tu resign ete press conference atwira andu ngai ni ndenda mwifangeri uguo ni ndehera mwethe president ugu it is possible no tundu wandu uria maraigwa but it is possible there is hope and these are good to be better waweru ndiramenya twikarire mathaa manyu tuguike mbere ya tutirihite ri Jerry ni ati umuthi mungenda kuigwa kuma kuri president undu uria ungihoreria ngoro cianyu first of all nyambe njuge ni undu wa thoni muno
agikorwo muthuri ucio hari ari thaici president ni muthuri ni muthamaki katumite president wa bururi uyu hari ikarite eta muthamaki ngoro yake ndiri na ruo ni uru muno agikorwo CDF na andu aria angi othe biraru aria marugamirire atongoria abunge nyoni riria mu live coverage ntukuonaga abunge amwe makiuma ja tondu parliament ni adjournirwo tondu gutiuma na numbers na njiri andu aruriri mama ni muono muthe bunge ni ajono ni kwaga numbers no hindi ya impeachment ya Rigathi wa Gachagua maraire ku ginya thaa cio tuko government printer hindi ya impeachment ya Rigathi wa Gachagua yarutaga wira thaa 5 cio tuko. That should tell you maundu ma Wanjiku riria mena bata abunge matigoka na matigakuhiriria no maundu mao ma siasa they will always give it a priority. Gwenda kuga atiriri umuthi president okonia kwaria kana wika press after this kana nya kuheana statement ri nyambe njuge gutire statement kana gutire ciugo cigatucokeria ciana iria ciaku umuthi ciana iria cikwite for the last 1 year gutire statement ageka ihonie ngoro cia ciari aria mathire through pressure na depression ciana ciao cia abductedwo na tondu aciari amwe itore makoragwo muci tariu ni umuthi ria tuma maandamano gwiguaga thimu ikirira after every 10 minutes my mama kijira riu we ni uthire maandamano we kara we safe the stress urahe aciari aitu muci tondu aciari acio mena stress umuthi muciari ona utahuragira mwari kana murio Gen Z umuthi no nginya muhurira confirm mwana ucio na inukire the stress urahe andu the mental state urahe andu agikorwo it does not feel like a bad thing. It is very unfortunate. No eke njuge ati tondu umanake hoto ni ati bunge twanaigwa makiuga we will mourn and move on. Na twanekora handu kona mubunge wanauga miario teo miario ya kutonesha watu vidonda hede ya impeachment motion iria andu bogaga kufa dereva kufa makanga agekora ni a lose mwana na Kenyans magakorwo matakwenda kumunake jire president na aria mamurigiceirie power is transient Mwai wa Kibaki ariho Uhuru ariho Moi ariho na umuthi korwo mahinda ni macokagio thutha kwaya gukorwo andu acio he maundu mangiekire very differently muonere waku wa maundu umuthi wi thiini wa thirikari no wiciria atiriri moragaga aria mathia maandamano no umana kihoto ni atiriri as long as ni murakira injustices cigikwo kana mugika injustices hari ciana cienye ni gwakinya hindi injustices ciikwo hari nyui tondu president uria wiho ni asetete a very bad precedents ati ginya ni tukuona akiharas mundu uthiete retirement a previous president atakwenda kuririkana ati onake kwihindia gathi retire juge Mr President agikorwo muthi kana riria ringi closer to after today ni ku address a Kenya you have to first apologize and your apology is not enough ni uturite sorry nyingi muno na thina wa sorry yaku utwiraga ugacoka ugatwika no uria muna kwiga ki uracoka ntaraguthirikia tondu the moment you ask us if I have wronged you eyo ti apology there is the language of apology wakeri andu acio mahusika they need to be taken into record na ni magio no korwo makihingurirwo mashtaka wa gatatu tiga Quran in the book or in the Bible riria agire negwika maundu ma gutuma onake amarekererie na eke ngwire marakara ma Ngai timo marakara ma Kenya tota uko turauga one term Ngai na kwenda gwake kana maundu mahanike na choro calamities na maundu maria mangi mothe mangituma gukorwo na by election ya mubunge kana by election ya president kana by election ya mundu uri ungi we don't have a by election of a president the deputy presides takes over after the president gwire wita president mahitia maria wikite umuthi ciana ciaku jiarwo ciaku ni magutura makuithitio murigo muritu muno abunge acio mwibunge mwakira ciana cikiuragwo umuthi jiarwo cianyu ni cigutura cikuithagio na nikio ndirera Gen Z na andu aria othe magaikia kura tucagurire president ukahota guikia aya mareka maundu maya thiini wa magoti mafira mao macirwo na mohwo mutigatucagurire tu president ugatuthondekera bururi tucagurire president uka make sure kihoto kia andu aria
magurario ngoro na meciria ihinda-inĩ rĩrĩ andũ arĩa ma commit injustices have been done to them, somebody who can put them into jail. Aniĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ a Nyandarua mũngĩkahe gĩtĩ kĩa women rep niĩ tũngĩgathiĩ bunge, ũndũ wa mbere tũkamba kũrũgamia twĩta mbeũ njĩthĩ tũgakorwo bunge nĩ kuga atĩ the current deputy president who was the CS of Interior rĩrĩa maũndũ ma maandamano mambirie will have to stand in a court of law atwĩre gĩtũmi kĩrĩa CS wa Interior Gen Z moragirwo. Ũyũ wĩkuo mũthĩ will have to stand in a court of law atwĩre Gen Z ikuũ ici cionekanirie atĩa wĩ CS. Tũcoke tuge atĩrĩrĩ nĩ tũtige gwĩtĩkĩraga atĩ ũitangi wa thakame ũkahũthĩrwo ta promotion into something better in government. Ati ũmũthĩ ũyũ baba ena andũ thirikari-inĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makuire na thirikari nĩ renda gwetherera political stability makona eke tũgĩre ũrĩa tũmũnengere mawĩra. Na inyuĩ muoyaga mweke wa gũteithĩka at self interest points against the blood of young people. Mumenyage ati umana kihoto ni ati mbeca icio murathũkuma kana mawega macio ma thirikari, the powers and privileges you are getting from the government, from the injustices that the Gen Zs have done, you will not go down until you pay for that. Bae he ũndũ tha ici kana president kahinda-inĩ gaka agereire kuga gwĩka kana cierĩ atĩa nĩguo ahorerie to andũ ethĩ ahorerie nginya bũrũri nĩ ũndũ wake wagagu rĩu kĩrĩa gĩkirĩte gũkũ kahinda-inĩ gaka. Niĩ reke ngwĩra warĩ tũno wa njũria na tũrathiĩ twĩtigĩte Ngai twendete bũrũri wa Kenya. Rĩu reke ngwĩra ũrĩa niĩ ndĩreciria gũtirĩ ũndũ president agwĩka, gũtirĩ onogo one ahata kwa kwaria naria uge pole nĩ ũndũ arĩa magurario na ongo nĩ hena andũ arĩa megũte mĩoyo, gũtirĩ ndai na interest na ndai na will na ndai na bata aikoro mwaka no wathira gũtirĩ ũndũ ekire ri we kai nĩ maira kwĩrĩkũ atĩ heka he mũndũ kumwarĩrio tuku amwĩre eke kaũndũ ahandu no arahũrana na kĩũndũ nginya ũgagenya mũithimo icuarĩ ndakwĩra ũmũthĩ kamũketi arathire juzi arauga nĩ kũrehe ũria nĩ kũrehe kĩrĩa andũ ana ake na gũkũ na igure kĩndũ kĩerũ na igure akodemu NCC na igure ũndũ kĩkatwe hamwe no gũbotera gacagua na this independent commissions nĩ kũreciria ũrĩa cigwĩka ndakwĩra ũmũthĩ thaa ici hati ũndũ egwĩka hati ũndũ ekuga etĩkĩtie sawa etĩkĩtie Ngai wa mũrehire bũrũri ũyũ a transform Kenya andũ magĩkuaga ũguo nĩ gwĩtĩkĩtie rĩu gwĩka atĩa rĩu we that's what ngĩndi kwĩra kũmũhenia handĩ mwĩre I'm appealing to the president hwaĩ-inĩ address andũ nĩ Ngai ũtũteithia tũhe hinya rĩu ũcio hinya marĩa mahoyagwo na kuurĩ nĩ mahoerwo mwena ũyũ Ngai atũteithie tũthiĩ igoti-inĩ rũciũ tondũ we are on our own twĩre igoti-rĩ compare thirikari ĩrĩhe andũ na ĩke atĩa compensation na rĩa angĩ marutwo igoti-inĩ. That is only way that we can hear. Tondũ niĩ ndigũkũhenia atĩ nĩ hope any statement hati ũndũ ũngĩ egũpromise ndikwendania ari ũndũ ũngĩ na egũturia andũ makĩria tondũ aikorwo hĩndĩ ĩrĩa nĩ eranire aka draw back akiuga ndigwĩka mũndũ akauga atĩrĩrĩ ona finance bill nĩ yahĩtũkire mwendeka mũtiende hati ũndũ ũngĩ angĩka tondũ korwo arĩeke kuma mweri mũthiru-rĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ ma-TV-inĩ na marendio kwĩra president eke ũguo before 25 eke ABCD taimu nĩ yathira nĩ mwaka mũgima ena intelligence ena andũ acio thĩ nĩ amenya ũrĩa angĩrekire we waĩrwo wecire rĩu twĩ haha rĩu atĩ nĩ heka andũ araigua hati ũndũ araigua aisa wa kũrĩa arĩ na arona atĩrĩrĩ nĩ mũgũthi mũrĩkie na rũciũ nĩwe president ĩyo nĩyo attitude ĩrĩa enayo na bae majenzia yarĩ magĩrĩire gwĩthondeka atĩa nĩguo matige ku profile tondũ rĩu ndĩrarora narrative ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere Twitter-inĩ makĩria kũrĩ andũ kumana na andũ arĩa manyitaga mbaru thirikari-inĩ maroiga atĩrĩrĩ President William Ruto kahinda-inĩ gaka ahana ta anyitĩrĩire bũrũri wega tondũ Nyanza gũtiuma na mĩrũrũngano Nairobi 80% gĩtarũ gĩa gatagatĩ 50% nona nĩ mambĩrĩria gũ profile nĩ mambĩrĩria kwĩrwo aya nĩ andũ ethĩ kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ magĩrĩire kuma atĩa kuri thingo-inĩ icio marageria kũmbĩrwo kahinda-inĩ gaka rĩu no amenya rĩu ũcio nĩguo thĩna wa mbere na nĩkĩo rĩu wacokia kĩũria kĩrĩa uma ũngũrie system yo nyene ĩrĩ na matharau nginya thaa ici na yuthi ĩrĩ na matharau rĩu one profile ĩrĩ yo no matharau atĩ inyuĩ mwena ũmwe mũtirĩ Nyanza the same matharau no marathi na mbere twĩ hamwe point yakwa nĩ ĩno na nĩkĩo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa ũgũteithia bũrũri wa Kenya rĩ nĩ young people mauge one day we shall prove you wrong nĩguo but that is not true Mombasa gwatinda maandamano right yethi gwatinda maandamano right nĩguo
Western watinda maandamano koguo that one is not true. First of all, acio ni andu ogwo ameta ni andu aria manyitaga baru mwena wa thirikari na ni andu akiria hi andu wa social media. One, kuma na maandamano uria nie ndafuata kuma rucini many parts of the country kuga tu maybe ati Nyanza gutuma na maandamano ti kuga ati Kenya ine yothe gutuma na maandamano. Number 2, young people, gutiri young people are out Kenya na andu ni mekumenya very soon that Gen Z, millennials, na young people under 35, they don't know tribe. Matio iki moyo gushikanisho. Ogiro andu othe makwire andu 60. Ona ndungimenya andu mumeteko. Ona maito mao mamwe ndungimenya kana mutaita kana mumathai. Twi hamwe. Mara profile to do that is government mechanism. System ya thirikari gwe wakaga no makamwaje kubastardize mukiuga ihi andu acio ni akona ogo makato makiuga cagua ri no amauti Kenya ginya hindi araguthire urumu umwe arathi kamba twi hamwe acoka inta barabara arikuruka ya Mombatha niguo tha icio guo turete ya githina na roko na bometi uguo tuthi ginya Western o makiuga ni mukabira akionaga twina andu haku 10 from different communities. Twina Kalonzo nao na Mudavadi na sorry Mudavadi na Tembea na Oria na Tembea twina Eugene twina Matiangi makona twina andu acio angi othe reke tugwe Western o makiuga twi tribe no mathi na mbere. Young people, they don't know tribe, and I want to promise you today na ni sorry muno tondu no ukaigwa handu methe kihonia ru ngikuria kiuria acio no mara expect mathimo gati ni mekuhonia ni mekuri handu aria makuire na ni ruo maramekira mathi na bena na kumaturia. So I want to promise you today twina figures na nikio turenda muno haraka andu moe ifandi moe kura na nikio turauga atiriri tutikwenda ithuĩ kuonia mundu kahiu tutai ready kumuika atia kumuthinja. So the young people no marathirikio makiragwo ni matumirwo, but I want to promise you today the young people of this country, they speak in one language. Gen Z Matthew tribe. Now that one will be demonstrated kura cia thicioyo. Cioyo kura 6 additional 6 million. Andura mahurire kura Kenya mari kindu 14 million, right? Kindu milioni 8 makiomerire. Niguo hena ingi 6 million. Toto shuke kindu 26. I want to promise you 75% will be below 35 years. Na dikuona ani andu igana magathi mauge ni marenda gucokia ruto wathanini ni undu wa maundu maria athi na mbere na kumeka. This will be a defining moment, and let me tell you andu ani no mararakara or anything that goes on no ira marakaria no ira marakaria na iyo turuga atiriri ni tukamamukira tunyitane hamwe nao amwe itu no twende muno ukona andu tacio murathi mukamera geragacira gaka kinya haria Tembea haria ginya mwisho niguo koguo aweru ri ithu tukuga atiriri tugutire ndu tura expect mweru haha thirikari yuge ABCD na ni very sorry I don't know tukuru muthenya ta umuthi ni tuongerera kuringana riboti turona ni tuongerera ningi andu kugura riu andu guthumburwo ni andu aria anini turathumbura. There is no will mareto o ciana. In short, you are just a children. These are our children, you know. Ni ciana citu na kiyothe. I don't see any change. Ni gwira andu itu ethe tafadhali, please don't be provoked. Ruone ruingi too much, but let's just keep it there. We are getting there. We are getting there. Get into political parties that you believe in. Tonye ciama-ini, fight for the positions. Aria angi maheo ciama thirikari-ini ni tugabanga uria tukota kuona niguo andu itu othe tumuvu na wega tuheane a new future. That is the future. That is the hope you are giving. Jerry, inyue mukurira atia profiling iyo ati ni acio ni andu ethi kuma gitaru-ini gia gatagati na ni tuwi ni gitaru kiu ni kiumukanitwo na utongoria wa President William Ruto. Nigenaga riria andu maranyarara na kunyururithia andu meendete tondu ithuĩ Gĩkũyũ ni twĩendete na ni tũĩ we know our self worth na Mũgĩkũyũ ti mundu ungitinda ukiruma ati aiguage ndũrĩrĩ ingĩ ni ciramuruma ati anake ambie ati kwinyarara to that extent. Njuge atiriri you know kwira andu kaundu na kwi what data and numbers will say. President Ruto ucio ri namba icio ara kana andu acio maregana nacio ri namba ciao maybe an approximate of 1 million. Gituru kia Mount Kenya twina kura almost 4 million plus na tondu nicio ciacagurite President Ruto last time ri na thaici ni ciakiehera ri turenda no wega andu magakiheanaga itio twakinya 2027 ona korwo githwe no giekwo rucio that man will go home tondu Gen Z ri aria mataraturaga na middle class ire taraikagia kura ri thaici ni muhinyiririe taru thaici njuragia very simple and basic question na ndikwenda gutuike ni draugire citizen no inyi mwina sha taru inyue kambuni ri kwina kambuni nyingi muno ciina medical insurance ya andu a wawira
and very good quality insurances. Ate no ume haha wingire thibitari ya Aga Khan kana Karen uthondekwo no inuke wike mohoro maku. No thirikari no enda gukutwenga SHA na umanaki hoto ni ati mbeca icio chances are you will never walk into that government hospital to get treated. No thirikari nirenda gukuhinyiriria above the quality insurance company ekuoire ri ni maenda gukuhinyiriria nengi yaku. Now not well and good tokiugia atiriri they have a perception that that kind of a person githa to stira mo affect muturini wake. Mundu wa kawaida we Nyandarua we Murang'a we Kiambu ri athi thibitari na niiguaga ginya instances mundu arakwira atiriri my SHA medical card is updated no twatuika tutingiteithika no ni okuona muini we ngumo akihura thimu akauga atiri nie ndirari na murwaru we ndirahurira deputy president ye na undu ucio urarihika. Andu a Kenya maticaguraga atongoria nigetha mamahuragire thimu SHA irute wira. Wanjiku toine na deputy president kana toine na abunge ari angi nyonaga Agatundu North na ari angi makiuga mundu wira thina muhurire thimu ri magwika atia. Wa keri Wanjiku ucio uranyararithia na ukenda kumuonia ati there is nothing they can do. Why we were trying to push BBI is because we had numbers. Nitwamenyaga uingi wito magoti maria turihaga. Gituro kia Mount Kenya ni turariha magoti maria megoro muno. Ni ndirari back when I was doing my diploma in my degree. Donaga mundu wa Isiolo oka na basari ya ngiri 70, oka na basari ya ngiri 90. Ni Nyandarua aria maheagwo basari ndaiguaga maheagwo ngiri 2. Ukaigua mundu we Kiambu ona ngiri icio 2 ni ciraga araheo ngiri 1. No anyita. No riu ri when we tried bringing the conversation of BBI again ni maugire okay ona ithuĩ kituro kia Mount Kenya kwi aria makiugia tutiriaga barabara Uhuru ni arenda gwicokia ta president nikio ararehe BBI but at this point ni tumenyete na nikio wonire muthi hashtag ya Twitter yuma siri ni numbers tondu nitumenyete we have the numbers agikorwo ni magutunyarara ithuĩ ta Mount Kenya ni tugukena muno tondu wa mbere gutire mubunge we thirikari yo tugacokia na ndigwiciria we president ona ungituika president umuthi the results of the president have to tally with the other positions. Ndogiuga ati we president Nyandarua onire kura milioni 2 na ikia kura Nyandarua ni andu 600,000 nwanyita koguo na magitwiraga ati ona namba citoru you know we have had Sudi and Faruk and everybody else makiuga ati ona kura cia kuigana ni makaminya uria mageka ndimere atiriri no magikorirwo magakorwo makiruta wira wa kuyira andu othe which is quite an impossibility ona ngioria andu a data ni magukwira if there is a possibility of stealing an election ndungihota kuyira andu othe nwanyita wakere ndimere atiriri gituro giki kia Mount Kenya ri ithuĩ turi andu twiyoi na tutikwenda na mutwicirie turi andu afata tukwenda tuhorere na marakara maitu muhorere na mwiteo wanyu 2027 nitukamuonia no menye gituro kia Mount Kenya gigaturanirwo na kura cia Gen Z tondu nao Gen Z okoro he andu magokira purpose ri kuinukia thirikari ino ni Gen Z koguo marakara ma Gen Z na marakara ma gituro kia Mount Kenya then nitukona how the 1 million votes in Nyanza cikamateithia bye wa Jerry ndagike imwe tutirie ni wega muno ni nguga atiriri utie kindu kiega ruta ukorwo we innocent we mwena wa Ngai mundu rongi akuhitiria because that way God and nature ci mwena waku ithuĩ gutie mundu twekire uru actually we were too good nginya tukiagarara advice ya mutongoria witu wa bururi wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tukiagarara ni undu wa kuigura mundu tha tuniona tahitirio tukiona tahitirio tukimoiguira tha tugikuo nake I'm telling you tugithi mugaru na president witu wa tene oma tukiuga ni guthie kuma mweri 4 wa 3 hindi ya handshake owe mwene akimenyaga na inywe ukayugo moroka no nie tutitwarikania na inywe he haria ngamunyitiria na ndakwira atiri umuthi andu matikage na nganja mathahu mekirwo mbere ya hindi no deputy oyago mutokuria kimenya atiri kiri mwega ni mundu Yesu ni mundu muhoreru na no wanjigwe no ndakwata kudeliver kura gacaguka we ni kwota kugutha inyu muthi muguthane ku tukiguthanaga no kuona tukirumanaga na mutongoria itu wa tene niguo huranai nie benefit no mubango wari
twarikie kuya giki giti u ti undu rokire baadaye ati acagwo ni acenjirie wari ho mbere na nikio kuona waweru ko hakoto hakirwa atiriri imbigitire macokari akirwo ajia in short in quotes ajia kwenina atia aria shareholder niguo twarangi makumene niguo haria gathi gukuguthira ri hako hatire mundu winake ni mubango wacoretwo tugicorerwa andu aitu kuma tene no na njugi atiriri ngai no ahindi ingi iticitu ni ciathire cia ciamani abunge reke ndimwira andu ngai bia iria nyingi cia yuko cigithi Mount Kenya itiroka Mount Kenya cirathi kuha andu aria eru aria othi maranyitikire no ndimwire mutikamake ithu no ithu twari kuo niguo Kamaro augire na no ithu turi kuo na ithu twakorwo kuo utare gwatarie kiambiriria uria gutari riu uria gwatuka hindi ciothe tene na tene korwo tuika guo Jerry tugitiria nyambe njokeria andu a Nyandarua na andu a gituro kia Mount Kenya aria othe meyumirio muthi mbeu njithi muno makiria na ndimere the fight to liberation ni andu mendete bururi wao we are patriotic tutimenete bururi witu mwisho gwenda kwira arata kwa tondu riu nyumba cia mohoro ni mwatwikire arata kwa na mumenye rimwe ni ngoragwo na ihinda itu muno ngigeria gutarithia andu a macinani ati nyumba cia mohoro they don't pay us to come articulate mutwetaga na wendi mwega na tondu muthi ndeingira haha ndona ati nginya andu aciike ni makinyire kuria kwa nyuri muru ri gwenda kumumiriria na kumwira atiriri haru no Gen Z turarwa ri itu ni turuite tugakinyia makinya meri riu ni hoka bare ngi ya media kurugama na muruirire you are right na ndimwire Gen Z mwatubatara ni tukumira ri o ringi riu kereka ringi riu ria rights cia media ni tuguthi magoti marega gutuhe court order serious turabatara nigetha umemerekio thi na mbere tondu umana kihoto it is an illegality to shut down media on the basis of ni muramemereke tondu tinywe muinsaitaga media tinywe muinsaitaga demonstrators na jire thirikari ati no murathi haria turamwenda tondu the more you try change things the more you make them worse riu toro ni mwahutia media citu na nio matumemerekagiria mwaturaga nio matumemerekagiria riria mwaragira andu police station the next time tukumira riu tukuga kama mbaya tondu riu ri tutigwitikira ningi mutucokie thirikari-ini ya Moi thirikari-ini iria ya kogioterwo tutigwitikiria Africa ya tweoragira na maitho makuona we have progressed with our democracy koro waro Tanzania na Uganda mugaga they admire demonstrations in Kenya because we have moved a lot of steps ahead of what other countries in the Africa are doing koguo nyomererie nyumba ciothe cia mohoro ndimwire ona maya no mutu kudil namo tukuongera riu maundu ma Gen Z riu ningi tuongerere manyu ma media na ndimucokerie ngatho muno na rucio mwatubatara twita Gen Z no tuguka twarie na thirikari ino na mukimenya na ithime turi tikoragwo iri hatike tota kuma haja ningi mukioya ne tuoyo na tuoyo ndamuthaitha mukimemerekie muge no matu Kitambae ndagitari thank you muno na Jerry Kahiga thank you muno nigwitikira guthathaura mamwe ma maundu maria maumira muthenya wa muthi na ithe na muthikiririe na mwirareru wa iNooro TV ni ngatho cia mwanya gia na hwaini mwega umemereke uyu tutirahutigithia urathie na mbere nginyagia riria turiambiriria mohoro maitu gena mera na hwaini mwega njitagwo Waweru wa Nyambura. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages?
Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumarĩria mũrurumo wa mbere wa nduthi waigwĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wa kuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ enyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩcite maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o hatarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma iNooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mutumia wa Joma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka, amuka. Nĩndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩ ũrenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Marĩa mekĩkĩte reke mahĩtũke. Ũndũ gwĩcokera rĩngĩ. Na rĩu Anupama atanakuo bamĩrĩ yakwa yothe niĩ ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndanina ngwatanĩro ĩrĩa twĩnayo niĩ nake. Niĩ rĩu nĩngũnina ndũgũ itũ nawe mami. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Tigagwetwa Murungu otuanera sira. Tigagwetwa Murungu oduagira sira. Okamaka muno wangora urokite na Ngai. Okamaka muno wangora. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya *860*280#
no ririkane iNooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salazia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Ndagecirie ati athiete nitukumurira Sanje mena Kumar Dori Minu aciothe nimeguka tukungwire diwali hamwe nao ndegwiciriria ati no tukungwire uguo ninogetio muno ni wendo uyu wa mwena umwe atiri undu ona umwe anunji angihota gwika riu gikombe giki toke anunji wika ona nie no gwika undu ndugwiki ya muruguo ndiri na thina no ndugwiki ya muiritu waku ina thina. Today is a good day. Mwegagaro. Niegetwo Jonato Gikonyore, Skuma India son of Murang'a. Na nigetwo Ses the Fiesta Girl. Tugatwarana wega wiki iyo na nyimbo mwaki. Goko DJ yakurehagira mitukanio iria uretia. Yes, ero no masini hau kamenya na ode gwikira maundu oguo. Nao atafania magakumenyithia maria marahanika nenda-ini. Ni Mwegagaro iNooro TV tukurehagira show ya mwanya. Kurehere uthaka na mehumbire, kurehagira designers na models kuma matura ngurani mwokoko mwaki unacheza wewe. Mwegagaro kuria tuguthomithagia na tugagucanjamura na nyimbo na mathekania. Tucemanie o muthenya thaa 10 Monday to Friday njitagwo DJ Smile. Eno ni flow ya Mwegagaro thiini wa iNooro TV. Atata mundu nema mweserana waso akorire mukundu muguda. Nini, do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Ingia bwana. Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Gikonyore. Gikonyore Experience tugashanjamurwo ni Kajay Salim, Nyawera Siren na DJ Dibul nake MC ni Auntie Jemima. Ate mwana Maria Gaswi mutikamuhebe bega tigakure. Sawa kedukirore. HIV ndihonagwo. One thing, it is lifetime. No nitwikitikitie kuni kuri Ngai. Rekora ndumetikitie kwi Ngai no nyua dawa ciaku gitikagia kwi Ngai. Odo wicokera ri na riu ya nupama atana kuwa family yako yothe ni ngutigirira ati ni ndani na ngwataniro iria twinayo nie nake. Uyu ni arie mama ni arie ni arie uga merede to ciothe aria. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa iNooro TV ni tondu wa uria uthiite na mbere na gukorwo ukirumanirira na ithuĩ makiria muno muthenya uyu wa mwanya uria ni muthenya wa tariki 25 mweri wa gatandatũ bururi-ini wa Kenya. Muthenya uyu kuma mwaka muhituku ni muthenya ukoretwo na ngumo yaguo ni tondu kana ngurani na mwaka muhituku
muthenya wa umuthi andu ethi ni megukoretwo kana ni marakoretwo makianirira ni magukorwo magitabania mirurungano no ni mirurungano ya thayo ya kuririkana arunao aria makuire hindi ya mirurungano ya mwaka muhituku no muthenya wa umuthi maundu ni magire makorirwo makioya mwerekera mweru thutha wa kuona andu makiyumiria na njira nene makiria gukorwo magikuruhania mirurungano-ini no na muthenya wa umuthi ni tuonete maundu maingi maria makoretwo makihanika tugakorwo tukiona andu aingi makiria barabara-ini barabara-ini ta ya Thika, barabara ya Jogoo Road, guku muciini munene wa Nairobi maundu makorirwo maharaganite ni tondu tiga uthii gukorwo ugitharara ona biacara itinakorwo igigithie kana biacara itinakorwo igitwarithio na mbere toria uguri mutugo wa Kenya gukorwo ati kiroko mokira marokaga biacara-ini na kwoguo muthenya wa umuthi kuingiona ni tuiguite matuka mafujitwo maundu maingi muno ni mahanikite na turathie na mbere na ndereti no o kwenda kumenya uria maundu maya megukorwo magikirikirira na thini wa studio citu ndire wika ni tondu ndina Njeri Kahiga uria ni mutongoria wa andu ethi no hotore na Muriuki wa Mucoki uria wakorwo agicokereria kuma mirurungano-ini na Mucoki karibu sana. Umete mirurungano-ini ona ndigwiciria ni uninite ndagika 30 na no nyende hiyo ukorwo gitucorera mbica yo uria gukuhanaga thini wa tauni ya Nairobi. Thengi muno wa Mbui turokire mucii wa Nairobi kuma kindu thaa 2 cia rucine na mathaa ma rucine rio twanjire kuona riu mbeu njithi to ni makoretwo makiuga nenda-ini cio kinyanĩria ni megukorwo magikinya mucii wa Nairobi gatagati na mauma kuma na gikundi kinene muno kia andu ethi uhoro wa kumakania ni ati ukiingira mucii wa Nairobi gatagati haha rugongo muno wa Kenyatta Avenue ni hekuhingitwo mwena wa kianda mwena wa railways ni hekuhingitwo mwena uria ungi wa rugongo ukiingira mwena wa museum niguo kuhingitwo ona ria tuingiritwo kurigagwo tukwanjiriria te tondu gutiuma na andu aingi no ria tuthire barabara-ini ya Moi Avenue mekumite kana manjirie mururungano ucio ceceni ya borithi ya Central ni kuririkana Central nikuo kana ceceni ya Central nikuo Albert Ojwang akurire na ngwiciria nikio matuire itua ria kwanjiriria mwena ucio na hau niho manjiririe moka maikurukite na barabara iyo makinya haha macamanirio ma Moi Avenue na Kenyatta Avenue riu mageria kwambata ni ukuririkana nenda-ini cio kinyanĩria makoretwo makiuga ni magathie ku occupy State House kana thingire wa iregi na nikio gitumire makorwo magiikuruka mari kimumu kinene na undu uria unginyonire ni mirurungano yo yuma na gicunji kinene yuma ya thayo undu na mbica iria tugituma group-ini nginya cia WhatsApp ni ukuoyaga thimu na iguru no koya mbica ciaku na gutiri mundu urakuria gutiuma na guoya wa mirurungano yo koguo na gicunji kinene yuma na thayo na gutuika o kuthini gutikiagaga andu mena tumaundu hana hari hau kabere mbica-ini iria togoga mugukoragwo mugituma ni tukorirwo tukiona maabitha a borithi makigeria kuharagania ikundi cia andu ethi aria megwikinyitie tauni-ini ya Nairobi na no nyende ukorwo gitwira niki gicungiriirie gukorwo ati ona ni megwikagirio ndogo ya guita maithori na mai maria tugaga ni magwithwa mathaa ma rucini toguo ndatariria ni gukuma no horeru no uria mathaa meguthiaga mathiite no guo kuonaga ni kuragia na kigagayo gatakati ka rurungani na maabitha a borithi na kigagayo kiria kiuma kuo ni hakuhi ukione na maitho ni hakuhi ukihutie wona arurungani mari mwena umwe maabitha a borithi mari mwena uria ungi itanya rire mauma nario ni ria guthithia ngira-ini wa iregi koguo mari haria kianda hari hakuhi na Naivas macamanio ma Kenyatta Avenue na Moi Avenue mekugeragia kwambata nginya makinya haha roundabout ya Kenyatta Avenue maturikani mambate na Serena mambatire Integrity moke nginya thingire-ini wa iregi riu kiria giguthiaga na mbere kana kiria gitumire kugia na ndogo ya guita maithori ni riria riothe mamba tamahana tamarakuhiriria rugongo Kenyatta Avenue magaikirio ndogo ya guita maithori nigetha macokio na thutha ningi makora magacoka na thutha magathi makeyumba ringi rita riri handu ha kuhuthira barabara ya Kenyatta Avenue magathi mukiro uri ungi magerie kumirira haria Lake Regency yari ningi maabitha borithi makegayukania maita meri magathi makang'ethanĩra na mwena ucio koguo hau niho hageire na nditimurano yo kwagia na muguikaniria kwa ndogo ya guita maithori no Ambui mathaa-ini ma hwaini andu ayethi ni mahanire ta mareyumba na gikundi kinene makiria kiria kiuma ku rucine tondu kuri mekumaga mwena wa Waiyaki kuri mekumaga mwena wa Mombasa Road kuri mekumaga na barabara ya Thika Road koguo gikundi kiu kiaiba kianeneha ona makiria na maabitha borithi
gucia ni mekuroraga makona gikundi giki ngioka kiigana uguo kiigana maya gututoria koguo reke tugerie kuharagania gikundi giki gikuite tukundi tuingi tunini nigetha maremwo ni guka mari hamwe maremwo ni gukirania haria roundabout ya Kenyatta Avenue nigetha maturikanie nginya Serena mambatera rugongo hau niho guikanaria wa ndogo ya guita maithori wanjiriirie ria riothe kwina undu toyo ni ndogo ya guikia maithori ndugeikagia wega uri ngihoya karamu ngwire utangire nguikirio nyite maikagia dikana nguga kiudutho maabitha borithi koguo rimwe ni gukoragwo na nguraro na ni kuma nacio no muno nguraro iri ciuma nyingi ni andu makigeria kura mo makahingwo makagwa na ni hari abitha wa borithi uma mutumia uhingirwo agwa ahovanerio ni arurungani no uma mutumia na ni ahurirwo ona gutukana acokire gutwarwo thibitari tugakihoka hihi ni gukorwo akirigitwo na kuhona no na gicunji kinene ucio niguo ndu uri utumire kugie na ndogo na ya guita maithori na mahuthire ndogo ya guita maithori na coka mahuthira mai maria matumaga methwe na ndogo ya guita maithori yuma na maitha matatu hauma neno ya kawaida ya grey hauma nenge dune na hauma nenge ya green neo dune yuma ndurutaki Gutirio tana cama ciothe ni jamire hari mundu ranjirite umuthi no nginya njame ndogo yo na augire no nginya urire kiraniro giake ni gikihingire muthenya wa muthe mundu gwitwo Njeri thengi muno ni tondu wa gwitikira guthie na mbere na guikarania na ithu na gutuhe uge wa andu ethi na tore waigwa mucokia gitariria ni kuma na maundu maingi muno maria marathie na mbere na kuhanika tauni-ini ya Nairobi muthenya wa ira ni turakorirwo tukigwa maabitha ruhonge-ini rwa borithi makiuga ati o matigakorwo na thina angikorwo arurungani ni magakorwo makirumirira mutaratara uria wagiriire hihi ni ukona tondu ucio korirwo gikinyanira nyambe njuge tondu kiroko njukire nyuma na show iNooro FM haria na Jeff Kuria na nituma na thina muno gukinya tauni tondu PSV citikuhuthikaga riria maabitha marauga rucio things will be as normal gitumi kia magirie PSV kurehe andu tauni marute mawira ri nona ni kuga mauma na double standards tondu as early as 5 am ni tugukorwo tukiona mbica cia thigari cikigiria ngari kuingi tondu matatu nyingi ciambagia mawira nginya thaa kenda no anyita riu ri tuokira ri Uber nacio ni ciregire nginya guka town no ko ni roka ri okorwo arihagia ngiri na matano ri urariha double nigethe etikire guka tuoka ri twakora haria State House haria Dennis Prit Road mekirite barbed wire and all those kind of things ndayuria atiriri agikorwo fiu mutire provoked ri namnya kwe measures mugioya tuone ni nyone na murenda gucogotha ria murarehe water canisters ri ria murarehe tear gas na maundu maria mongi na thigari tauni andu matari marakinya ri ni kunania atiriri you already have a mode of operation iria mukuhuthira regardless ya mood iria demonstrators makuigira nayo tauni twatwarikia show thaithatu ri ni nyingirire tauni ndagera haha Kijabe Street twaingirira hau Globe roundabout twaigira na andu aria makumite mena wa Thika Road na mwigira mirurungano-ini yes water canister ori yambirie guka hau iguru wa flyover ya Globe na of course water canister tukwaza riu utari na nguo long sleeved ring of course it is very cheap andu ri ni gukire stampede riu mundu areciria aroge kuma iguru no the distance from hariari na thiri it's risky na riu mundu uyu ri ena mask tu na thimu yake na federa no ni wamuikiria water canister angi aria makuingirite mwena uria ungi wa Moi Avenue ri mauma na mibira maguthakaga wanyita no magithaka mibira riria media house cimemerekirie kurathakwa mibira tauni ri maikirio tear gas mundu ucio ri ndana ku provoke mundu ucio ri gutire duka ya mundu akubunjaga mundu ucio gutire muborithi akuhuraga gutire mundu akuprovokaga ni wa muikiria ndogo nikio rakora atiriri muikia ndogo umwe wanyu age ihenya agwa andu mamunyita ri maradili nake very ruthlessly tondu wankora andu magithaka mubira na umanake hoto kurathaka mubira tondu wariri gutire andu a biashara mokire tondu ni mugiririe PSV kuingira town andu aria mautaga mawira town 90% of them mokaga na PSV tondu jam and everything else ni tumaga andu maga prefer gutiga ngari mucie oke na PSV riu mwagiria PSV ri ni kugona inywe ni mwetikira muthi gutire wira ukurutika
no despite the mood ya andu aria tukurunganaga gukorwo yuma a lot of peace tuthakaga ona kwi thigari tugukorire hari oguo roundabout twaria nacio migate twanywa iria na ni tugukimeraga mathaa maranji makinya tugukiheana break itondo na ithu tukire andu because we only want the government to listen turoka mirurungano tururungane tondu it is in our constitution ni njoke njuge na gitumi kiria mundu arurunganaga ni tondu the other avenues ni uregete kumuthikiriria wanona forums cia UDA kiama kia UDA githondeka forums cia Ruto University niria kurari na change of maracenjagia the module of education ya university no thengia wa micemanio yo gwikana mbeca nyingi kuhuthika ri bado turacokirio ha ni meka uria marendaga ni muronire hindi ya femicide turarurungana tondu atumia ni maroragwo magatuma thigari ciuke cituhure. We are demonstrating against femicide and GBV but you are still being a perpetrator on the actual day of demonstrations. Koguo ni kuga atiriri thirikari ni yemenyeririe gucogothaga muingi na ari korwo umuthi thirikari ni itikirire tuingire tauni tuthake mibira mathaa maranji maingi na nimukaigua makiuga genzi mathaa maranji tuingiraga KFC nat cafe na kuria kungi turie tucoke mucie hwaini ri meyuria atiri na tondu riu ni gwathi uguo ri what can we do guthikiriria andu aya no the moment mwa provoke andu the moment thigari cio na you know sadly thirikari ndireetikira ati ni kuri afitha a borithi mari humanity. If media personnel can decide to tell Kenyans rimwe na thigari ni cimeraga atiri na leo katanuka leo tumeambiwa mkubwa amesema leo itakuwa mbaya tondu riri andu acio ri o enewe nio matwiraga atiriri order siria maheirwo makiuma nyumba kiroko ri thirikari itari ramenya kana ni mirurungano ya thayo kana ni mirurungano ya criminal guns the orders were these and this. The moment uranengera muthigari live bullets akiuma thini wa station na the moment uramunengera water canisters na maundu maria mangi motheri yes kwi mundu kuga atiriri procedure ya borithi gutuliza demonstrations ri ni stages no wambe mwarie na mundu mumuhorerie waremwo ni uguo ri no uhuthire hinya wa ukuigana na the repulsion that they are giving no riu thigari cia Kenya ri ciukaga mururungano ona batire marakwariria ni aguikeirie tear gas ndari arakwariria ni ahinguririe fire open fire kuga atiriri thirikari ya Kenya ni itikirite na igekira in their mentality that demonstrations are illegal na nitufatie guthi na mbere na kumera demonstrations are legal tariu ri ni haria globe riria maikirie tear gas ya mbere ri he mukaba ukoragwo hau ndiu witagwo atia there is a 3-star or 5-star hotel something where they are kurukirira kuma ngara yes ayuthi makomire mutaro tuingirire mutaro ayuthi tasigiste tuiganira na ndigweciria no tuiganira no tuiganire ungiora mufuto wakwa you will see it is very muddy ria tuingirire hau ri we are on the floor we have surrendered guess what the police did mashutire tear gas in that same trench Ruri ni kuma ore kane wikare hau we weterere mathie you know people are already on the ground but you are still using excessive force na rikorwo mokire matwire endeni nyumbani no ruri andu methi ni magoire ni stampede ni maingirire mitaro uroka ugaikia tear gas o mutaro-ini ucio mari mundu ucio wita borithi wagwari akwa gukuhura niki na we ni ukwirete kuya muoyo wake. Secondly twakinya hari oguo I and them along Moi Avenue it is along Moi Avenue Kenyatta Avenue heo ningi nake oho uringirwo na rubber bullet aba gutengerio thibitari muyuthi ucio wa muoya wa mutwara ri tutiwe kana mundu ucio muoyo no twetereire medical report moge kana mundu ucio ari muoyo muyuthi ucio watiga street ini ri acemanie nawe we muthigari ri mathaa mathainya ri akwaga niki gukorwo ari ruthless nawe na reke ngwire I really want to appreciate gwicira ni OCS wa Miru uria watinda na andu ake watinda very peacefully na funny enough kwagia mbica yake magurira soda funny enough mundu tocio rucio ri ahota guga victimizwo ni thirikari tondu ari angi makauga atiriri uyu no uratuma tuonekane turi andu oru tondu we ndareka uria tureka handu ha appreciate people who are doing things legally
urenda ku appreciate aria mareka illegally na nikio no muthi uciro uyu wa Ajwang uratika a very different perspective from what it should legally take todo ndungijira murenda go seclude mkubwa mwenye alisema muikie muborithi under the bus na nikio ureigure Rigathi wa Gachagua ringi turari nake kanitha araugire atiriri muthigari ni amenyerere kurutaga wira atakurora penal code atakurora uri agirio ni kuruta tondu when worst comes to us you will be thrown under the bus tareu last week when we were demonstrating against Ojwang kwe guns ciokire town diwishi I think government ni raga kana ni ranyarara abe ujithi makona ta we are quite ignorant tondu the moment guns ciaingira town na nduthi na mutiramoria nie nguthiaga maguni uranjuria no guns makuanite ana atano nduthini nduramoria na mena thibu worst of it all maroka makarugamia nduthi ciao next to a Land Cruiser ya thigari makaruterwo thibu mukamanengera no ni wenda gutuiguithia atiriri guns icio ri ciaingira nduka ya funjwo ri you are using that case example kuga tigitumi kiria murahura Gen Z na ndogori ni tondu ni maroka kuya CBD yet guns acio ri ni inyue mukumanengeragia thibu nacio mutikomoragia na ugakoraga ati some politicians for maybe lack of a better word lack the knowledge ya kumenya atiriri some of these goons mokaga tauni mahuthirite dawa cia kurefia mundu uyu ukimurifa au masoba na nionire ukimunengera ngiri athie zake zikashika aingira tauni ri akora office yaku kari koragwo auga o niwe mzai witu wanyita mundu uyu ri wenda uma na wendi wakuga we niwe umurihire no tondu ahuthirire dawa cia kurefia nigetha okiarute so onake ni amenya wira uria wamunengera ri ti wira angiruta esoba tondu ni wira that is not human tondu andu acio arathi kuhura na thibu icio ri they are their brothers and sisters no tondu arabatara ngiri eno emwe ri ni oire muteti ucio uretikira ayuthi acio moke ma infiltrate ri ukonaga atongoria a criminal gangs ici magithie ginya na escort magithiaga ko inspect government project ri murakuria bururi uhana atia umuthi Haiti why Haiti is where it is it's because government was trying to use criminal gangs to sustain the stability of the country criminal gangs ici mugacirera cigakinya handu cikarora we uramirera cikora ni ciigana riu nicio cirenda gukurera we ariwe jere thirikari those criminal gangs that you are funding that you are motivating that you are using one day one time those criminal gangs will turn against you and they have already done that on to monete magithi haria city hall na kuria kongi makiugaga no munene wao na no mabangaga na jere thirikari to na umuthi ni kugeretie gwika reverse psychology kwe andu maratu negerire intelligence ira maratwira thirikari kana aria magibangaga these criminal gangs ni maraprintaga t-shirt cia siasa imwe nigetha criminal gangs ici ciao ri ciuke ciikite t-shirt cia ciama icio ni urakora criminal gangs ici cigiprinterwo mbica ya muteti fulani mara compete suge na governor wako kana mubunge nigetha makiingira tauni ri mekirite nguo cia uria opponent wa uyu matumite but I want to tell them the things that you are doing unfortunately murashika in a very advanced crowd andu menomenyo andu marahota kurora na makona whatever perception you are giving them is very wrong umuthi undu ungigira studio oja ikombe iki ni kia ready tondu manake hoto ni kia white and everybody can see it's white even if you try beat drums up and down utire hede guga ikombe iki ni gitune so government should know that we are quite informed deda mucoki ukorwo gitwira atiriri no igwa tukiaria horo wa mirurungano iria iriga na ni kweyumiririe ikundi cia andu aria kwerikanaga aya maya gukorwo na andu angi aria maramagitira muthenya wa umuthiri ni kuma na maundu ta macio mekuhanikaga kuma mathaa ma rucini arurungani mauma purely Gen Z na ni ukumonaga nginya ukirora marika mao kimarora mothiu ni ukuonaga aya ni arurungani genuine na mauma na federa cuba cia mai na thimu na megutukanite andu a mithemba yothe mauma airetu mauma anake no oria mathaa meguthiaga ri ni ukuonaga ni marathi maingihite
ndona makĩingĩhaga niĩ ndinona andũ mekuingĩrĩire mũrũrũngano ũcio ati aya tũgĩtaga goons arĩa mokaga gũthararia kana gũthũkangia mũrũrũngano ũyũ gũkinya harĩa tuma arĩa tuma nao rĩ tuma nandikia mohoro Gatete Njoroge tuma na Njenga wa Mbui ũyũ witũ Wambui wa Njenga wa Mbui ona kĩuma kuo ikua auma mwena ũngĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcima auma mwena ũngĩ no gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi rĩ na gĩcunjĩ kĩnene ingiuga ũmũthĩ andũ acio aya mokaga gũkorwo makĩgeria gũthararia mĩrũrũngano ĩyo aya metagwo goons matiuma kuo na gĩcunjĩ kĩnene thima ona korwo mauma kuo rĩ mĩrũrũngano ĩno kĩbangwo nĩ andũ aya rika rĩa Gen Z nĩ maraugĩte mĩrũrũngano itũ ĩgakorwo ĩrĩ ya thayũ na rũciũ tũngĩkona mũndũ tũrona ndaraingĩrana na mĩrũrũngano ĩno nĩ tũgakinyũkia ikinya rĩrĩa matanauga nĩ rĩrĩkũ no mũno kĩrĩa mekaga nĩ kũhũra kana kũingata andũ arĩa maroka gũkorwo magĩthararia mĩrũrũngano ĩyo ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩkorwo matũmĩte goons aya magĩkorwo makĩingĩrĩra mĩrũrũngano nĩ mbũkĩrĩra ĩrĩa ĩrarĩ kuo rĩrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrĩa gavana wa kaunti ya Nairobi Sakaja anjĩrĩirie gwĩtanio na goons acio mũno agĩkana akiuga ti wa matũmĩte no marĩkia wĩra wao wĩra ũrĩa hihi makĩhetwo rĩ nĩ mekĩrire mbica nenda-inĩ cio kinyanĩria makĩra gavana magĩcokia ngatho makĩmũcokeria ngatho na makĩmwĩra wĩra ũrĩa ũgũtũhete nĩ tũrutire na nĩ twaruta wĩra ũcio kĩhinyo koguo hakagĩa na ũritũ gavana mũno ũyũ akiuga tuwe wa matũmĩte ningĩ makĩmũcokeria ngatho na ũndũ ũcio nĩ ũhĩngaga ihoto iria iheanĩtwo nĩ gatiba tondũ gatiba nĩ ĩtĩkĩtie andũ kũrũrũngana no gatiba ĩkiugĩte andũ othe marũrũngane na thayũ koguo no kũrũrũngana kuu nĩ gũkorwo na gĩtũmi ti kumũrũrũka oro ũguo ũrũrũngane hatarĩ na gĩtũmi gatiba yugĩte gĩcunjĩ kĩa 37 nĩ kũrũrũngana hihi mũgĩtwara petition kũrĩ wobici ya thirikari kana wobici ya abitha ũrĩ thirikari-inĩ kana hena gĩtũmi ta rĩu mĩrũrũngano ya ũmũthĩ ĩgũtabanagio ĩrĩ kĩririkano kĩa mĩrũrũngano kana ikuũ iria cionekire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ta ya mũthenya wa ũmũthĩ mwaka mũhĩtũku ũguo nĩ mĩrũrũngano yuma na gĩtũmi na maabitha matiganĩte thirikari-inĩ president we mwene na gũtuĩka nĩ araugire maabitha borithi maheo gĩtĩo na ũmũthĩ nĩ makĩheo gĩtĩo na njĩra nene kũrĩ Nairobi gatagatĩ nĩ ũkuonaga arũrũngani ta rĩu harĩ arũrũngani haha hakuhĩ na GPO monganirie mĩtĩ ĩno goons makorwo makĩhũthĩra na rĩmwe nĩ ĩhũthagĩrwo nginya na maabitha a GSU mongania mĩtĩ yuma 3 matwarĩra maabitha a borithi ma mere ĩno nĩ yanyu nyita ithuĩ tũtirenda kũmĩhũthĩra no nĩ mekũinaga nyĩmbo makiuga we are peaceful, we are peaceful, we are peaceful na magathi kũina marĩ harĩa maabitha ya GSU mauma koguo ũmũthĩ na gĩcunjĩ kĩnene gũtiuma ũhoro wa goonism kana andũ acio mokaga gũkorwo magĩthararia mĩrũrũngano kĩrĩa gĩtũmire kũgĩe na nguraro iria nini ciuma kuo nĩ gũteng'erania gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani arĩa mekumũrũrũkĩte na gĩcunjĩ kĩnene mũno na igĩkinya kĩndũ thaa 7 nĩ maingĩhire tondũ rĩu macamanirie marĩ othe na nĩ mekũhotagĩrĩria maabitha a borithi nĩ tũiguire maabitha a borithi a GSU magĩtia tear gas magĩtia reinforcement makĩra maabitha angĩ hihi matũmwo gatagatĩ ka mũciĩ iria mauma nacio nĩ igũthirĩte nĩ macikirie na ihenya mũno mathaa-inĩ ma rũcinĩ koguo ciathira na arũrũngani maraikĩrio mageterera ikũrũke hũahũe magacoka rĩngĩ magaikĩria ĩngĩ mageterere hũahũe koguo rĩu saiko ĩyo ĩthire na mbere nginya maabitha aya manina tear gas ĩrĩa mauma nayo metie ĩngĩ na nĩ icokire gũka rĩu mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ toguo waigua Jerry akiuga rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kwarĩ na ũthũkangia mũno wa indo makĩria mũno biacara nuonaga nginya andũ magĩtua nduka ũndũ ũrĩa tuona mũthenya wa ũmũthĩ riboti iria twamũkĩrĩte makĩria mũno kũrĩa Nairobi ya Kĩanda kũrĩa mwena wa kũrĩa Nairobi ya Kĩanda nĩ twakorwo tũkĩona ona mbica cia andũ kana nduka iria ibunjĩtwo na ũgatuĩka atĩ nĩ maire ũndũ ũyũ ũrona ta arĩa megũkoragwo magĩtabania ngwĩciria na toguo wagweta nĩma Nairobi mwena wa Kĩanda ĩrĩa twĩtaga downtown nduka nyingĩ nĩ ibunjirwo na ona gĩcigĩrĩra kĩa haha Nation Center harĩ nduka cigana onacio hau ibunjirwo no ndĩna ma arĩa mabunjire nduka icio rĩ matiuma amwe arĩa mauma mĩrũrũngano-inĩ a rika rĩa Gen Z ũndũ Gen Z nĩ mekwĩraga maabitha ya borithi na magatinda makĩmera ithuĩ tũrĩ na thayũ ithuĩ nĩ mĩrũrũngano tũratabania na thayũ na nduka icio icokire kũiywo thutha wa mĩrũrũngano kwanjia koguo mũno arĩa mathire kũiya nduka icio na nĩkĩo mathire mũno ũcio wa Kĩanda tondũ nĩ mamenyire moka kũrĩ nduka ici ciĩ mwena ũyũ wa rũgongo Moi Avenue Kenyatta Avenue nĩ mekuoneka wa mbere nĩ maabitha a borithi na moneke nĩ andũ a rika rĩa Gen Z na nĩ mekũhũrwo kana maingatwo koguo matake advantage tondũ
mirurungano ne kuhanikaga na gicunji kinene tauni ire twitaga ya rugongo muno wa Kenyatta Avenue Moi Avenue maikũrũka na kũrĩa kĩanda na harĩ onjoria ngũiguaga makiuga amwe ni marĩ kũwĩire kana nĩ mareciria marona tondũ ũyũ ũngĩhanĩka koguo mararuta indo ciao makaruta stock duka koguo na duka ya bunjo gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ no rĩu tũkũranagia atĩrĩrĩ kai ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra muoyo na biacara tondũ ũcio nĩguo wĩra wa thirikari gwathire atĩa angĩkorwo rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano no wĩciririe ũrĩa wambui wĩna duka yaku ũngĩruta stock yaku which means angĩkorwo duka yaku ĩigana studio ĩno tũrĩ ũkĩruta stock hau no nginya wethe kũndũ kũngĩ kana rumu ĩngĩ ĩigana ta duka yaku nĩgetha ũkĩrute stock yo yothe ũmĩtware kũndũ kũngĩ weterere mĩrũrũngano ĩhanĩke ndũĩ rĩrĩa ĩgathira na ona duka ya bunjo gũtarĩ na stock yaku rĩ no weka repairs to nime kũbunja metha marutania indo morage macuba kana indo iria ciĩ thĩinĩ koguo no gakorwo na cost ĩngĩ igũrũ rĩa ĩrĩa ũkũgeragia kwĩhonokia ũkĩruta stock yaku ũguo na gĩcunjĩ kĩrĩa nĩ ngiuga arĩa mabunjire duka icio cia mwena wa downtown makiuma amwe a rũrũngani ya Gen Z nĩ andũ matekire advantage na nĩkĩo mathire na kũu kĩanda kũrĩa mathire kũbunjanga matukato na gũkũ rũgongo nĩ monire kwaya gũkorwo na ũgwati Njeri no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩkaga atĩa rĩrĩa mĩrũrũngano teno ĩrabangwo we mũtongoria wa andũ ethĩ mũkoragwo mũgĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa mũrabanga mĩrũrũngano gũtirĩ mũndũ wa mũgarũrũka na akorwo atĩ nĩ athiĩ kũhũra andũ kana gũkorwo agĩtabania wĩki naĩ nĩ ũranjikia andũ aceke mũno tondũ nĩ ũkĩũĩ thirikari ĩno nĩ yendete kuoya andũ na ihenya mũno no njuge atĩrĩrĩ ũma na kĩhoto ta rĩu Gen Z wĩ barabara na iPhone 16 rĩ kwaria mari you know we the young people ũkoraga atĩ turoka maandamano no uge nĩ handũ twathiĩ gacerehe na ona tiga nĩ harĩa thirikari ĩtũgiaga rĩ ithuĩ twenda twarĩkia hwainĩ tũgekĩrwo rwĩmbo harĩa Moi Avenue nĩ mĩkawa ĩrĩa ĩkĩrĩ harĩa tũkaina tũkainũka no rĩu rĩ and when we plan demonstrations we are very careful to tell people we are not fighting na Gen Z tũtirĩ roho wa haro in fact Gen Z no makwĩrorere wambe wĩke vituko ciaku macoke sometimes they will walk away gĩtũmi nĩ gĩkĩ 90% of the people who come to maandamano most of them onokorwo matiakinyire university rĩ nĩ makinyire gĩkĩro fulani nĩ andũ mena gĩthomo tertiary students mũndũ wĩna kothi yake nĩ mũndũ ũramenya ruo rwa biacara ĩyo nĩ mũndũ wĩna mũciari wĩna nduka kwao engineer kana kwao karangatha nĩ aramenya atĩrĩrĩ nduka ĩno no ta ya mũciari ũrĩa wakwa wĩ macinani na maita marĩa maingĩ wonaga mĩrũrũngano Gen Z matingĩraga kũiya tondũ nĩ ndakwĩra rĩngĩ na rĩngĩ wanaigua ambunge makiuga twambaga kũingĩra KFC twambaga kũingĩra cafe na kũrĩa kũngĩ tondũ tũtirathi maandamano kũiya tũtirathi maandamano nĩgetha tũhote ku access mbeca kana maũndũ marĩa tutakoragwo namo tũrathi maandamano tondũ nĩ tũramenya twetĩkĩria thirikari ĩno ĩthi na mbere ũũ tũgĩkinya mĩaka ya gwĩka biacara kiwango kĩrĩa gĩkĩrĩ Nyaga Road kiwango kĩrĩa kĩ Moi Avenue thirikari nĩ ĩgakorwo ĩtũhinyĩrĩirie to an extent ũtakahota ta rĩu ũmũthĩ arutwo aingĩ tũgũcemanagia nao a UON na KU makunjĩraga atĩrĩrĩ Njeri thirikari CS ũrĩa wĩho wa trade ũyũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa governor aingĩra rĩ mũndũ wa mbere arambire kuga rĩ maugire they want to close mitumba business ayuthi aingĩrĩ na nĩ njũĩ tondũ monathi university rĩ they sell medagĩria ayuthi enza arĩa me cukuru nguo cia mtumba no rĩu thirikari nĩ ĩrathreaten nginya kũhinga mitumba ĩyo mũyuthi ũcio akanjĩra atĩrĩrĩ Njeri ũmũthĩ ratua kũhingũra cyber rĩ maratathi marĩa thirikari ĩrenda ndĩhe magoro namo kumakwaya tuko wiki is an expensive hustle umuthi uyu muyuthi WKU urenda kuhingura tuga kibandaski gakia rugire andu marua maria retio ni marua mena goro muno the business setup environment ina goro muno makiria ati umuthi muyuthi ureketie degree yake afatara tu guthi Qatar kana mabũrũri ma nanja clearance ya borithi iramuteki mwaka ati riria apply ikinya kuneo ri in fact the document is no longer valid tondu igithiaga 6 months muyuthi ucio akaumira na ruo ngoro-ini na ndaraumira athukie biacara ya mundu ungi tondu nake iri arenda go set up ri ni araremwo koguo njuge ni tukoragwo tukimenya goons ni mako infiltrate no ndu ria twiraga Gen Z
your phone is your weapon. Rekodi na nikio wonaga thirikari ikiuga tuthiaga na cameras on no mothe marengo memerekia wa nyumba cia mohoro ni ngwenda ndimere Gen Z hindi wengi twakua mundu study yake ni ndu gikengiria kuingira Facebook live kana TikTok live riu ri nigetha thirikari itige gwiciria ati you can curtail the freedom of the young people na njire mundu wothe wi handu uratuthikiririo muthe tondu tariu ria tuguthiete break ri ndandikwo ni mwiritu wi kuria engineer witagwo Elizabeth Kihoi ajira atiriri andu a engineer ni marurunganire andu a Nyahururu ni marurunganire andu a kuria kungi ni marurunganire andu acio ri gutire nduka cia thukangio ni mainuka muci tondu niki maabitha akuure no ko rimwe ni makinyire handu magiana nao ri ni mahotire o enewe ku make sure goons stira infiltrate mishemanio yao no guku Nairobi ri thirikari yo yenyewe niyo empowerga the criminal gangs nigetha magie reasons to say why they are stopping maandamano tariu CS wa interior korokete office 5 ira na yo dararokete office 5 last week riria kurora garirwo mundu kuria in the police station darokire 5 riria father erigite kuguragirwo kuria kwa bandits darokete 5 riria maundu ma Kenya mara happen andu makiuragwo na maundu maria mangi magithi na mbere ri matirokaga 11 no muthu nya nerokire 11 nigetha maikare thi na procurement aria marakigiraga macembe na tear gas ma confirm kana procurement ni kirwo ya guthi kurwa na Wanjiku no maundu ma Wanjiku moka on the table they will not address it tariu gwire tha ici niguo gwiraga wa weru umuthi bunge ni ya jonwo niki we don't have numbers yet undu wa mbere marekire ri ni guthirukiria bunge na babdo aya koguo gutire mundu ingirire bunge koguo korwa bunge mauma kuo bunge ri their day would have gone on as usual business as usual but numbers were not enough koguo twa postpone ma postpone bunge yo to another day tondu ginya numbers tuma enough no korwo ni maundu mao ma siasa korwo ni maundu korwo kuma na empowerment forum handu ndingiarugama andu no mangiaheo mboco icio citarahia korwo kwi kundu kungi guguthiagwo kurengwo karurigi tondu riu thirikari yatuire o kaundu weka tha ici thirikari willing kuohereria anything and everything on a project cia gwaku bata ni marengi karurigi because they think that Wanjiku is quite uninformed na njere thirikari tondu nie ndi mwiritu munini nie ndimenete thirikari na ni hoyagira thirikari eno muno na rikorwo tu mwamenya generation iria iho ni generation ithomete na rikorwo tu mwamenya generation ino ni generation irenda tu uigiririki irenda tu kuona corruption ni yahera irenda tu kuona accountability irenda tu kuona katiba ni upholdwo tariu umuthi uyu turaria nawe tha ici ni 11 mawakiri maikarite thi draft uria makaroka kiroko ku make sure kihoto kia andu a media ni kioneka because it is an illegality for you to shut down media stations umuthi uyu kungitwika Al-Shabaab ni maigira Kenya na ntohoreirio media ri tungikiuga atia you know no horie media ugiciria uragiririria undu waku internally no mabũrũri manaja mane mamenya ni wahoria na twina thu nyingi ta bũrũri ri mangiteka advantage ri tungiuga atia that even aside uraka tell freedom ya media niki ivator uri oreka ni undu mwega last time hit ya 2025 no wonire ginya media houses cia national cia international BBC and the others makiruta clips cigatumwo kuria YouTube cigetuonia ginya uria the officers used to kneel down and aim. You know, it's one thing to aim when you are standing at a neka odo abrupt gukora, but before you set your knees to kneel down and shoot at a demonstrator, ni odo wetekira na ni odo wa plan na ni odo wa execute. Koguo jere thirikari atiriri umuthi ni mwahoria media nona inyue muririkane ni mwatofundithia kaundu twita Gen Z na ni turamenyaga na riu mumenye ati tondu ni mwamenyerire kuhuthiraga kambuni imwe itagucigweta cia networks gutunyamaria muririkane we are a learned generation. We will come up with in fact ne gukoragwo na ginya portable internet tugakuaga cie muhuko tugathiaga live TikTok na kuria kungi. We will make sure the world sees whatever you are doing. Na andu aria murahuthika ni thirikari ginya youth ya rikari yakwa mukahuthika ni thirikari. List ya ICC
ndiumire kundu kungi ni mbica iria cia memerekagio hindi ya bara icio koguo mundu emenyerere tondu nironire hindi ya Ojwang watuika ni andu kuoyo ri thirikari erehere kauga atiriri uyu apelekwe ndani koguo nayo rahuthika uru ni thirikari ino riria list ya ACC tondu umana kihoto thirikari ino mwisho marigiriria mwisho we have to call up to the international community na ira ni marandikire press statement ya embassies I think of 11 shireka a joint press statement shirauga ado ni maheo security ado ni maheo their freedom ado ni maheo security magithithiini wa maandamano aikora mutingihe embassies ona no mugituime iteo ithuĩ andu a Kenya riu ri aria mukombaga no murenda kunyara tondu no mugikombaga anyway you know the same countries that you go to ask for loans ukakuhe andu mboco na kuhe andu aria angi micere na gwika maundu maria mangi ma recurrent budget icio cia nyure no murenda tu kwa guthikiriria na njire president gitumi kira kiratuma andu menda guka state house tikingi maida ukakuona mabati macio meru urekirire maida ku understand why you have to change your state house renovations are allocated in the budget every financial year kari kigiki aturaga thondekaga ona nyumba yakagwo every financial year aria maturite kuo president wa mbere wa keri wa gatatu they did not do the kind of renovation that we have right now president na you know I wish even he was renovating ari mundu uturaga Kenya muthamaki arakinyete handu ndege ndirahoraga iraturaga na pilot thiini akirurumia gwa gicukithia suitcase ino akaingira nengi ndege ndirahoraga he is ever on transit you are ever on transit but you are ever renovating state house na nduraikara kuo no akiuge kwa na ndage mekuure but if at all you are spending billions in the renovations and then again the amount spent on travel again is in billions you know you would rather stay at home and renovate na tutire na expenses cia ku travel no ndungihuthagira private charters kuma bururi umwe ugathi bururi uri ungi ugakuwa delegation ya andu 1000 ate twakinyire handu bururi wa Kenya twina delegations nyingi nginya gukira mabururi ma US ate Kenya waziri wa ministry ni akuaga chef wake akamurugire ke kou oi kuruga ke gya kou you know it irritates me as a young person why are you doing so much opulence in our faces na hindi yore wajiko wa Nyandarua ri basari ndiraigana wajiko wa Kiambu ri maundu make ndororete the constitutional reforms that you should be doing tagwa no ko to discuss boundary review it is 10 years after the 2010 constitution tutie turamaririria but you are all over trying to look for every trip na gwiciria thirikari ino nao I really hope that one day when they go to retirement they will look back and to retirement ya utoka magakorwo njera tondu aingĩ oria tũgakorwo tuohete mũni agacoka reflect one maundu maria mamagigiekire because I fail to understand maundu ma health we are still discussing SHA 1 year down the line we are still discussing basics githomo ateu twerekeire aciari December marihire ciana ciao national examinations but we are spending billions with renovations of state house we are spending billions na empowerment na njere thirikari mutie kunyarara mugikuyu mwathi kuria kwa sudi muramatwarira nduthi mukamatwarira ithei mukamatwarira nyamu cia gutuma nguo muoka Mount Kenya muraturorire fiu mona no turire mboco na mucere it is wrong na ihidari yake toronire gukinya you know the table of the political arena in the election period there is always a time of one person being the boss thai toneo me in power na ni regime ya Kenya kwanza ri nio maikarire giti kia haha ithuĩ Wanjikũ twĩ haria tukiuga shukisha finance bill SHA haifanyi kazi 2027 August date 9 Wanjikũ ni agaikarira giti giki we thirikari ya Kenya kwanza muteti we MP kana we president ukoro mwena uria then we will see how we are going to go about it yeah Mushoki noigwa Jerry mateta maria ararugamirira mamwe ma mateta maria maratuma andu ethi makoro makiumira na kuri na kiuria andu aingi makoretwo makiuria kana hihi we ukaigwa mundu ni akuri we wathimirurungano yo ni urona ta mena gitumi kiiganu gya gukorwo ati ni marerutira ogwo wothe ni tona amwe makimo kuma Thika na kuga mokete nginya gya tauni-ini ya Nairobi ni urona ta mena gitumi kiiganu gya gukorwo ati ni marambika thabari icio ciothe guka gutetera ihoto ciao mbere ya tukinyita wambo igwenda kuongerera kaundu Jerry akorwo kigweta na ni uga ati thiini wa bururi wa Kenya andu ethi mena thimu mena ugi ucio undu uyu ukihanika ri
urahaneka ni uria bururi ukurite by the way mirurungano ni kionereria kia uria bururi uthiete na mbere no uria bururi ukurite tondu thabari ino ya haria Gen Z mari muthenya wa umuthi ni thabari yanjiriri miaka maingi muno mihituku riria mwaka wa 2002 riria Mwai Kibaki oire wathani ni uririkanaga ni ukire na mubango wa thukuru kana githomo gia thukuru cia muthingi gitari marihi uguo ni kuonania gikiro gitu kia andu aria matathomete literacy levels citu ni ciambatire iguru muno hau neho mbegu ya umuthi yahandirwo tondu kuma hindi yo ni ukuririkana nirio twabunjire record ta bururi gukorwo na muthuri uria mukuru muno ucokete cukuru hau neho kuguru kwa uge kwanjiririe guthiururukira o kahora na andu ethi makiyukia tondu gicunje kinene kia andu ethi aria mari kuo muthenya wa umuthi ri tio mari kuo hindi yo no tondu Wambui ungikora muciari waku ni ari na hihi arithagia mahiu ari na mahiu tuge na ng'ombe 3 kana 4 na wone ng'ombe icio ni cia muteithagia ni arona iria karera ciana ciake wega kamuguria tukuo twega ugikora tondu ni wona kiria muciari ucio areka ri ni wiriragirie kugia na ng'ombe oteyo onawe ukagia no rito ria muciari ucio enaguo koguo riria ciana ici cia Gen Z cia ciara ugakora muciari ni muthomu ona ateithikire na githomo miaka ya na hau kabereri na ukagia na ugi ucio wa mayu ma githomo na undu ucio ugatuma andu ethe magie na ugi wa kuigana undu ucio ngi ni haria tukinyete ta bururi tungirora horo wa thimu iria twina cio ici twitaga smartphones na horo wigie internet tuli among mabũrũri maria matongorete thiini wa gitaro kia Africa tuli gikiro-ini kia mabũrũri ta South Africa mabũrũri ta Nigeria mabũrũri ta Misri kana Egypt na bũrũri ta Tunisia tuli gikiro-ini kia mabũrũri 5 maria matongorete thiini wa gitaro kia Africa hari internet penetration no horithiri wa thimu na gikiro kinene na ugu ni kuonania horo wigie ugi uria andu menaguo ni utambite na gikiro kinene muno undu uria ungi ningi ucangeire hari andu ethi gukorwo makiyukiriria na makigia na umenyo muno ni gatiba tuhitukirie mwaka wa 2010 ni yakuririe na gitugiria democracy itu na gikiro kinene muno andu makigia wiathi muingi na maundu maya ona makihanika guku bururi na twaragiriria maundu macio guku studio mabũrũri turigaini Uganda Tanzania macio ni maundu ni kiroto kumaka maramaka ni marigagwo mururunganaga atia na ati mugaithia ni muguthi kuingira kuria thigire-ini wa iregi na mukanjiriria na mukageria ona gutiko undu ucio rimwe ni ukiaga gukinyanira guku gungi ni iroto no muthenya umwe wa mithenya no magakinya haha turi wega ni ati nao magikinya haha turi ithu tugakorwo turi makinya maingi mbere yao ona gutwika gutiri undu ukoragwo uri mwega na gicunji kia igana kwa igana tondu ona democracy onayo iri kuo ri ti ati democracy itumaga bururi ru hane matuine maundu mothe ni mega hotaru tungirora bururi ta America kuria democracy yao ona niguo bururi uri uhuthikaga ati tukirora democracy ya bururi twagarire gukinyeria democracy itu ta bururi wa America no ni ukuona hindi ya githurano kihituku uria mekire tiga giki Trump arathurirwo kire kingi kiariho nigetha Trump oume Trump akira andu maumururuke na makiumururuka tole maumururukire guku na makiingira bunge ya bururi cio America koguo ona tukiuga ni kuri na democracy ni thiaga ikinoragwo magesha maria mariho hari kiuri kirukuritie kana mena gitumi kiiganu gitumi kiho na mena wiyathi na kihoto na wendi wa kururungana wa mbere to ni mahetwo wiyathi ucio negativa na gutimuru tahetwo wiyathi ucio na tungikimagiria kururungana ri ni giguko kiri giconoko hari bururi angikorwo ni kwari na mirurungano hindi ya uteti wa ciama nyingi na hindi twahuthagira gatiba nguru iria itakinyukitie makinya maria makinyukitio ta maria makinyukitio ni gatiba no njeru ya mwaka wa 2010 riri nirio mirurungano yagirirwo kuona thayu muno yagirirwo ko ina cama muno agiko ni kuri kindu ta kiu tundu twina mawatho meku ma kugitira na kugo uria mirurungano yagirirwo gukorwo gitabanio na koguo tukiaria uhoro wa andu aya gukorwo na kihoto tungikiuga ate matire na kihoto angikorwo madagitari ni marurunganaga na magathikiririo arute mne makarurungana magathikiririo clinical officers makarurungana magathikiririo ginya ithu ya kia mohoro ni ukuririkana turai na mururungano thutha wa amoitu gukorwo magitharikirwo ni thirikari tungikiuga ate andu ayethi arika ria Gen Z na matigakirurungane na ni tuma na directio na Masewadi wa Murithi no mwiritu uria tuma nake wa iNooro TV na ni humaniririe muno na ugo nake ni eguthie ku tukwarangagia nake taoni turanagia atiriri andu ayethi
maga kurekwo meyarie marakara macio mekuhingira thiini mathie ku kana meke atia namo na njira ya mumwe ya kurekereria marakara maya ri ni kumahingiria mamo ma maundu maria marenda taru mwaka muhituku ni marurunganire omwe wa maundu maria maugire ni uitangi wa mbeca ukirara kuma mwaka ucio muhituku nginya umuthi uyu urore kaundu kau kana ni kahingirio katihingitio na gicunji kinene thirikari ikoretwo kiongerera advisors na gicunji kinene muno toguo njeria gweta ha gukoretwo na empowerment programs uyu ni mutaratara utahagikitwo watho-ini wa mbere wa keri mbeca ici itihagikitwo budget-ini na nitwiragwo ona atongoria o ene ni matwiraga kaingi ungikaigwa mutongoria urakwira ni ngukwikira kina na uguo arauga ni ugwikira ucio ti undu wa bangirwo budget-ini ni gukuhenia akuhenia na ngikorwo ndu ucio ni ukahanika mbeca icio itinouma hari igoti riria turihaga tondu icio ibangagirwo kuhitukira budget icio hari handu hangiciuma na hari aciuma ri ikoragwo ikinyite hau mugaro na watho aiko maundu macio mothe matihingitio ri ni gitumi kiriku mekuhuthira matige kururungana kana mauge nitona ni murageria uria kuhingia mama maundu maria matumaga tururungana koguo reke tumuhe ihinda undu ungi hindi ya mururungano ya mwaka muhituku mutongoria kiama kia ODM Raila Odinga ari mwena uyu wa Gen Z kana ari mwena wao ni umwe wa atongoria aria maumirire na gikiro kinene na makimwira ona ndukamake nitukururungana handu-ini haku mwaka umwe tu thutha ucio ni arathingirire thirikari-ini na aroe maabitha ake kana andu ake matuike ma minister thirikari-ini ya Kenya Kwanza ndirauga ucio ni undu muru no ukirora mamo ma maundu maria matetagio ri na President William Ruto hindi wa githurano tigithurano mirurungano ya mwaka muhituku thutha ake guteaniria finance bill akiuga ni etikira na ni athikiriria andu ere Gen Z na ni tukuhingia mamo ma maundu maria muruga egucoka atia na ni ukuririkana nginya ni agiria na giikaro nao mutambo-ini wa X uria wetagwo Twitter haria mbere akimathikiriria ugukimathikiriria atia uri ta president mutambo-ini wa X uge ni mukurutithania wira nao umere ukai na kimera cagura nai mugie no utongoria muke tuikare thi twarie ucoke ugarure thirikari yaku ure maabitha ange thirikari-ini gutire mundu hau ono kuhiriirie gwitwo Gen Z othe ni andu athiuke miaka ndirauga andu athiuke miaka matinge tutongoria kana matinge tuika ma minister ndudu-ini ya ma minister no marute wira wega no hena gicunje kiratigwo nja na gicunje kiria kiratigwo nja ri nikio kirugamiriria andu aria ingi muno thiini wa bururi wa Kenya makiria gicunje kia 75 kia muingi thiini wa bururi wa Kenya ni andu ethi koguo riria matigwo nja ri ni mekuigwo nao magiturwo na nio manyitiriire utonga wa bururi wa Kenya kana economy ya bururi wa Kenya koguo na President William Ruto akiuga na bottoms up economic transformation agenda aya ni andu aria ararongoreria ni andu aria arahuthira ni andu aria arera ni ngugeria kugacirithia rucio rwanyu itingikorwo ire ciiraniro na ndaramakuruhania hari utongoria uyu wothe koguo mena kihoto gia kururungana no muthi maugire no meguthii na mbere na kururungana hari undu wa gweta makiria muno uhoro wigi president na muthenya wa umuthi au makuria mwena wa gicwa-ini mathiko ma gavana wa mwena ucio mundu gwitwo Mung'aro na umwe wa maundu maria tukwirigireire muno gukorwo akiaria ni maundu maria marathii na mbere kuhanika mwena uyu ungi megie mirurungano na njeri hi ndiui woire undu ucio atia gukorwo ati thengia wa president gukorwo ni aimana kanya kau ga kwaria na ni aririe muingi ndanakorwo akigweta undu o wothe wigie mirurungano iria yuma kwa muthenya wa umuthi. I am not shocked. We have a president who is quite insensitive. We have a president who has a ni ari ngoro ya gututhirikia niki twana muigua niguo ngwiraga wawiro twana muigua akiuria andu a mohoro kana kairitu kau kara hurirwo I think it was 6 bullets kana she's still alive riu mundu tocio kwaria mari niwe tugwetereire muthi aturie kuhana atia kurathi atia mundu ucio ri athire icwa-ini akimenyaga few maundu maria atiga makihanika Nairobi the orders that are from above tondu makirutaga wira na orders from above umuthi uyu tondu kurakirikana haria nyandao twina maomborezi marathi na mbere ma MCA uretagwo Beth Wahito aro may she rest in peace na nikurerikana President Ruto after woka I can bet you one thing
the underage kid tondu mwana ucio warathwo olkalau umuthi hindi ya mururungano na by the way aikaria karau ni mamundirie ngari iria ciuma office-ini ya county commissioner I can tell you oka next week mathiko Nyandarua ri ndakaririria mwana ucio ona ndakenda kumenya family yo ikaraga ku no korwo mwana ucio akurugamaga kuga cana iraruta wira kana maundu maria thirikari ingenda kuigua ri kwa gukorwo thirikari ni ngiamwetha. We have a president who thirikari ino ni yagire ruo rwa mioyo ya Kenya na thirikari ino ngwiciria na nikio maita maingi toro nie ndikwenda gukitwo muiretu muturiku nikio jitikiragia I agree with the young people when they say that we have a president who advisors ake uria arenda mamu advice na fortunately or unfortunately makoro advisors acio ri ni andu matari athomu tondu nginya ria turakionaga maundu ma andu a cukuru Butere girls magika echoes of war ukaigua bunge acio aria maikoragwo me hakuhi nake na andu aria manyitagira thirikari makiuga ati ni uru ciana icio ukorwo cigithaka mithako teo na oi mithako ya ngerekano ithakagwo kumira the society ri ngakiona there is still a very big problem tondu tungirora wage bill kana tungirora the recurrent budget we are spending na kindu kiretwo advisors are president it is going to almost 30 something million. Is it no it's in billions. Maybe you can confirm with watu wako wa data because advisors ri thaici thirikari ya fatara gukufuta ndirakufuta iragutu advisor o mundu enda kweherio thirikari ni ri aratu advisor. In fact ma advisor maria twina bururi ni uyu maku advice president ri digweciria we can even we no longer even have a trace of the number. We lost the count. Tondu agikorwo ni ukweheria mundu gutwika CS umutwe advisor ri ukeheria mundu hanoka mutu advisor ri o mundu wenda kuhendereria ni uramurehire thirikari ni wenda kuera baba andu akioka matu advisors ri na bururi handu ha wagire ni guthuka urathuka ri tikaboke mafute mbeca icio utware Nyandarua mekirirwo mai kana menjerwo mai kana utware Kiambu andu acio mongererwo cia basari because turaspendi mbeca nyingi muno na mishemanio tariu this week ni turari na mishemanio ya president na cabinet retreat in Karen. The other time normally activity ya thiko icio igerikana ithatu ri including the day of planning ri mbeca iria twahuthira na maundu macio ri I would have felt better koni dona maundu maria of course the issue of Gen Z came up in those meetings. I did expect nyoni atiriri utiganu wa uria matu engage umuthi tondu marakiri cabinet retreat o wiki o ino no riu ri tuona magithie to the extent of getting worse than they were the other week koguo ri tukarigwa atiriri budget ici ciekiragwo thiini wa budget ya kwandikwo cai na migate na sausage ri itari ndamenya kai you know it's very painful civil servant akiremwo ku afford basic lunch no munene wake ena budget allocation ya cai na migate ya thaa 4 thaa 10 munene agigwa ni akuma ingerecere na arie ni agutwara receipt iyo acokerio mbeca icio no uri uraruta wira wa kawaida hau thiini wa office iyo they can't afford tondu tutuire pay slip ihana rithiti ati umuthi ungiuria civil servant mbeca iria matigagwo nacio na iria maneaga thirikari mangikwira kaba iria tuneaga thirikari tondu nicio nyingi na the worst part about it is that urakora civil servant uyu oire roni agiaka nyumba kuria kwao Karati na kana Mathira kana kuria kungi oriri nyumba yarika neka furnish neta andu housewarming ri thirikari yambia kumwira arihe affordable housing na akarengwo na angienda kugura unit yo imwe iria ciakitwo ri no acokire ningi muhuko arute mbeca iria nie itari na wira itararengwo magoti ndirenderio the same price na mundu rarengwo magoti kuga atia we have a president who is extremely insensitive. Now if today wabere you know twakuraga twendete kurianira na thamaki twendete guikarania no nene no nie ndirakuhenia umuthi uyu muthamaki angihura thimu auge
muiretu ucio areho anjire maundu macio ingemwandikira tu ndimwire munene ona gukurora ni ndiraigua ngoro yakwa igitura tondu riri angikorwo aria matete mioyo mwaka mugima matihutetie ngoro yaku ona hari nie ndi muoyo ri ingiabduct any time no muthi ngiuma ndika ni security gwetha ri how else do I need to convince you we have lost over 63 jigura Jeffrey kwa kigo over 63 within that period if 63 lives have not made you feel the need to change what are Kenyans tareke mushoki atwire atiriri kuri hindino maandamano maya marathie na mbere murita andikia mohoro ni kiuria ndona gikiurio hihi kwaya gukorwo ni mukoragwo mugithima muno gutigirira ati kiria mwiroreri wa iNooro TV arakorwo akiamukira makiria muno riria turamemerekia maundu maria marahanika makiria muno tamirurungano teno irahanika na turamemerekia maundu maya imwe kwa imwe mwikaga ati gutigirira ati maundu maria mwamemerekia ti maundu mangirehe ngahiha makiria bururi-ini reke njuge wira uyu wa wandiki wa mohoro ni ukoragwo ri wira rimwe tungiuga muritu muno tondu wira wa mwandiki wa mohoro ni kumenyithia mwiroreri kana muingi wa bururi wa Kenya mamwe ma maundu maria marahanika no wira uyu naguo ni uri mihaka kana ni uri mawatho maguo kwa muhiano maundu tari ndungionania mwiri mukuo ndungionania mundu ina nguraro njuru ucimemerekia hari na njira imwe kwa imwe no wabuitugaga gutire mawatho matangiagararwo thiini wa wira oro uyu tondu tariu he hindi kwari na ngaragu nene muno thiini wa bururi wa Kenya na oringi ne tugaga ndwagirire kuonania bica cia hihi mundu muhinyiririku muno hihi ni kwagia kuria kana maundu mangi ta macio no ni hari bica yekirirwo ngatheti-ini ya mutumia wari muhinyiririku muno wari mu ndienda kuhuthira kiugo kuhinja no ni ari muhinyiriku tondu onete gia kuria no ndu ucio niguo atumire thirikari na mabururi maria turigaine na mangi thiini wa thi mone guku kwina thina tukiamukira uteithio bururi-ini wa South Africa hindi kwari na bara ya andu aria maumaga mabururi-ini mangi ma nanja xenophobia aikari kana muingi wa bururi wa South Africa ukamena andu aria angi mauma mabururi ma nanja kathina kau gagitogota no tondu andu ni magiritio kana nyumba cia mahondo igiritio ukorwo ikimemerekia bica njuru gathina kau gagitogota muno nginya riria hagire na mundu wecina bica ya kimemerekio gukioneka kwina thina ni mabururi mangi thiini wa thi na thina ucio ugikorwo ugitangikirwo kure bururi-ini wa South Africa koguo kiuria kiuoria kana rimwe kumemerekia kaundu ni gutumaga gukorwo na gathina handu hangi wa mbere igiuga na gicunje kinene aca tondu wira wa mwandiki wa mohoro ni kumemerekia uria maundu marahanika riria hakorwo na mwaki handu ti mwandiki wa mohoro thiaga agakia mugu ucio aramemerekia mwaki uria ukuhanikaga hau ona gutuika ni hari uigiririki hari umemerekia ito rimwe ni ugithiaga handu aria mekwenda gwika undu hihi mona mwandiki wa mohoro na hihi mona kamera magakiriria hari gwika kaundu kau koguo ni urora goko na uria situation ihana otherwise uramemerekia kana urarora uria undu uikaire na kihoto kiu ni kigitire thiini wa gatiba na ndio ni kiagararagwo na gikiro kinene uguo muno makiria hari ithwe andikia mohoro wa mbui ni ngatho muno mucoki ndigushoka kuri we ringi jari ni kuhinga turahinga na no nyende hihi na njira nguhi muno utwire cigo ciaku cia muthia muthenya wa umuthi nyambe njokerie Gen Z aria marurungana umuthi na njokerie aciari aria mamasupportire tondu aingi ao ni fair matumirwo na njokerie na njonge muhera on behalf of Gen Z aria tukimakagia aciari aitu tondu mana kihoto aciari acio matuonaga kuria maandamano muciari agatinda na stress no ndimwire ni rucio rwitu na umuthi witu turarwirira na njire Gen Z in that spirit of maandamano in that spirit of showing up for democracy ni tuoe ifade ni tuoe ikura nigetha ona ma shut down media mari gatururungane at the ballot mati you know no maremwo gukinyia mai Nyandarua no maremwo gukinyia barabara Kiambu no ballot box gutire handu itagakinya Kenya and that is also a very sad state ati umuthi uyu turukana no mage nginya thibitari cia kumarigita kuria kungi no kwage basic necessities no ballot box ni gakinya every polling station in Kenya ino meaning
we politicians again have become extremely greedy. Maundu mao again magaputana upper hand, maitu magateaniria. Uhoti witu uri hari kura ira tugaikia 2027 na tutikanaikie kura ya kuherithia mundu ungi. Tuikie kura ya gututeithia, because again if we vote out bad leaders just because we want to vote them out and we vote in leaders that we don't analyze, ati umuthi uyu wathi kuruta women rep wa Nyandarua kana wa Kiambu kana wa Kirinyaga kana kuhuria kungi wekere oria tu ungi ukuona ukienda kuherithio cio ungi. Please elect leaders who have capacity and who have the goodwill. Thank you. Negatho muno. Ucio ni Jerry wa Kahiga uria ni mutongoria wa andu ethi noho notuma na Muriuki wa Mucoki uria ni mwandiki wa mohoro guku kwa iNooro TV. Tugithie na mbere na guthathaura makiria ciĩgiĩ kuririkana mirurungano ya Gen Z iria rathie na mbere guku bururi-ini na ni ndereti tuguthie nayo na mbere no kwa ihinda riri tukwamba tukinye maya mothe hau no wakarura wanyu tu ni agukorwo agiuka hawona cihanda thaa imwe nigetha akorwo agitwarithia kuma haha. Ni njitagwo Wambui wa Macharia gikwendithiria hwaini mwega. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dao cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Kabuni horani ya wedia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa neo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno neo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyujure wa Nibs sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few. Na thogora mũrũmbũiye na wagora twakũrehera hakuja nyere twerorengo na Naikuru twe section 58 thimone 0716335555 kana 0709668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mwegariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ ndereti cia ũkũria ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tugicokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thande cia kiumia. View Sasa brings you Ahadi,
Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Weremu ya kurakara enda kama maundu ta macio makihanika njira ino ciotho ya gikeno kia Mrs. Sha nikiwe atire mundu ungi ni mware wa maitu ate nguteithie reke ngwire we uguthi maternity umuthi uciare mwana hanini na kiama ndikwenda na korora to ni njoe iyo ni mugufiki urafiki ndikwenda we ndionio bisa yaku nie nawe no mundu ni kwanja riu reke ngwire hau kamucoro gathire karahĩana ĩno nĩ ceceni ya iNooro TV. Ithe wero-inĩ no gũkainwo ithe wero-inĩ no gũkainwo ngũigua gũkĩinwo nyĩmbo cia ngemi na ndũrio nĩcio iraiguĩka Ngai ekĩte ũndũ mwerũ agatũma tũmũgoce Ngai ekĩte ũndũ mwerũ